Anjĩrire atĩrĩrĩ, Wagĩa nda ya kerĩ? Ĩ, ndagĩa nda ya kerĩ, uchunge mũciende nyinyi wawili. Mũciende nyinyi wawili. Ĩ, nĩ atũrage tũrĩ ithuerĩ. Oh, na kairĩtu gaka wagĩa? Ĩ, rĩu ndĩ nda ya kairĩtu kau. Ũmenyerere. Mũtikanaiga thimũ mũrĩ aya. Mũrĩ erĩ. Mũrĩ erĩ. Twacoka taũni ingĩ tũgĩikara ndegũtigithĩria. Hĩndĩ ĩyo ningĩ twenda kũragana rĩngĩ, ningĩ twenda kũragana nyũmba mokĩte nake ũtukũ. O ngĩrwo mũirĩtu ngome ũrĩa? thĩ. Ĩ, ngĩrwo ngome thĩ, na nĩ kairĩtu ga cukuru. Nĩ ga cukuru, karĩ form 3. O karĩa wamakorete nako? Ĩ, ngĩrwo ngome thĩ. Nĩ ũgũkoma? Rĩu gwĩka atĩa na nĩ ũkũhũra na ũtukũ, ndũithi kũhoya toro kwene. Rĩu kĩndũ kĩngiaga nĩndaremirwo nĩ gũkaruta nguo ciake nyũmba. Ruta nguo ciake nyũmba? Nilishindwa kabisa, ona mabuku, kila kitu. Thiaga ũguo ngakora nguo cia mwana wakwa ngoya ngacicokanĩrĩria. Nĩ ndaremirwo nginya gwaciheana mambo iria anjĩire. Ona nĩ weka wega nĩ gũka ĩ, rĩu ndendaga gũkwĩra ndwari ya mwana waku rĩ, ti mwana waku ũrathĩrĩirio, we nĩwe ũrathĩrĩirio. Ngĩtukanĩrwo caini, ngĩrigwo anjĩra atĩa. Ndamwĩra ũndũ ũcio nĩ ũkahe rũciũ. Ndarokire hau rũcinĩ, anjĩra ndĩrakwĩrire nĩguo tiwe wathĩ, ti Wambũi wathĩrĩirio, we nĩwe wathĩrĩirio. Ũgũthwo ũndũ ũtakahota kuma nyũmba. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wakwa o kũrĩa guothe ũrĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana thĩinĩ wa platform ĩno itũ. Ngai atũheire, ndĩmwendete mũno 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 mũno. Na itanagĩthiĩ mũno rĩ, ndũgĩtĩkĩre ngũmenyithie maũndũ maigana ũna. Mbere nene, ndĩna mburoti ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na mburoti ici rĩ, mburoti ici ciĩ handũ hega mũno, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maiguaga ũrĩa ndamera, tondũ ta rĩu ici ndĩrakwĩrire ciĩ bara-inĩ, ciĩ rami-inĩ kuma Garissa Road, nĩ kĩndũ mita 50, just 50 meters. Mita 50 nĩ makinya 50 ũguo ũkorwo ũkinyĩte harĩa mũgũnda ũrĩ. Handũ haha ndĩrakwĩrire nĩ hega na commercial na residential, ũguo no wake tũnyũmba twaku twa gũkomborithia kana gaku ga gũikara. Ciĩ handũ hega mũno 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 mũno, na ndĩrakwenderia ciringi 180,000 o harĩa Kithioko, na kuma Matu nginya Kithioko nĩ shwa, ndagĩka 10, 15 wĩ Kithioko. Nĩ handũ hega mũno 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 makĩria. Ũguo ũngĩenda kũigithia na mburoti ici, ũkũhũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 180,000 hamwe na taitũ. Na ũngĩkĩenda kũrĩha o kahora, nĩ ũkũigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho ndĩna mũgũnda ũngĩ ndĩnaguo, nĩ ũndũ wa nĩ hena andũ ndaiguĩte nĩ njũrĩtio mũno nĩ andũ, Saimo, no ũkorwo wĩna mũgũnda ta ĩka 1 kana nuthu? Hena mũgũnda wĩho, na director aranjĩrire mũndũ ũngĩenda kũgũra mũgũnda ĩka 1 wĩho, mũndũ ũngĩenda kũgũra mũgũnda nuthu wĩho. Wenda ĩka 1 nĩ ũkwenderio ciringi 700,000. Mũgũnda ĩka 1, icio nĩ mburoti 8 cia 50 by 100, kana nuthu wenderio 350 o kũu o hau o hau hena mũgũnda ũcio. Twĩna mũgũnda ũngĩ wĩ hau thĩinĩ hanini, no hau nĩ ũkũingĩra o hanini, kĩndũ ta ndagĩka 6 ũguo kana ndagĩka 5 ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ ũcio, no naguo ũrĩ o bara-inĩ ĩyo ya kũingĩra. Ũngĩenda ĩka 1 kana nuthu, aranĩria na ithuĩ na namba ĩyo ya thimũ 0715 99 99 09, nĩ ũkuona. Na nĩ handũ hega mũno mũno onaho. Rĩu kũu no ũrĩme, no ũrĩithie mahiũ, ũrĩithie mbũri, ũrĩithie ngũkũ, kũndũ kwega mũno. By the way, hũra namba ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ, twathiĩ January, angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũciari nĩ ũkwenda kũrehe mwana waku tũkorwo tũkĩmũbundithia ũhoro wĩgiĩ videography, photography, tuge film production, graphics design, DJing, ku DJ, maũndũ macio mothe ma involve creativity, mũrehe gũkũ gwitũ tũmũrore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũmũhe skills iria ciagĩrĩire, tũmũhe mataro marĩa magĩrĩire, mataro atakona handũ hangĩ, skills atakona handũ hangĩ tiga gũkũ gwitũ. Na ndĩna ma tarĩu ona students arĩa me gũkũ, maũndũ marĩa mareka ma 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 na ndiraria ũguo atĩ twĩgathĩrĩrie kĩ, maũndũ marĩa student wa gũkũ wa mĩeri 2, 3 angĩka nĩ maũndũ mangĩkwo nĩ mũndũ ũthiĩte na kuo agathoma diploma cia mĩaka 2. Ta kĩnjĩre akiuga nĩ anine ihinda rĩa mwaka 1 kana mĩeri 2 agũikara gũkũ, agũkorwo e mũndũ very professional. Ona aingĩ arĩa me gũkũ, mũndũ wĩna mĩeri 2 nĩoĩ gũcuti video ici, nĩo macutaga, nĩ moĩ kũedit, nĩ moĩ gũcuti nyĩmbo, maũndũ maingĩ mega mũno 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 mũno, IT, maũndũ macio mothe, digital marketing, ũgatũkuonia digital marketing, content creation, maũndũ macio mothe. Wenda ku maũndũ megiĩ phone repair. Ndũke gũkũ tũkuonie maũndũ macio mothe practical wega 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 wega, onawe ũkiuma gũkũ wĩigue nĩ ũivĩte wega na oho tũgakwarĩria. So ũngĩenda gũtũkinyĩra, tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ, 0724 33 3313, 0724 33 3313. Karibuni sana eroreri itũ, ndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ e mũndũ e kũrĩa arĩ, na ndĩna rũgano ngwenda tũthikĩrĩrie tũgeithio nĩ mũtumia ũyũ twĩ nake haha mũthenya wa ũmũthĩ, atũtarĩrie rũgano rwake. Kuma hau nĩ njũĩ nĩ mũgũkũran kaũndũ o kũgerera rũgano-inĩ rũrũ. Karibuni sana. Mũrĩega mũthikĩrĩria. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Wangeci, nyumĩte mwena wa Kericho East. Kũu nĩkuo njiarĩirwo nĩ aciari akwa marĩ erĩ, na njiarĩtwo ndĩ mwana wa gatano, na thutha wa gũciarwo rĩ, ndaciarirwo ndĩna wathe. Okay, wathe? Wa guoko. Ĩĩ, ndĩnaguo, nĩguo ndaciarirwo. Ngĩrerwo wega ta ciana iria ingĩ na ngĩthoma, na nĩndĩmacokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ mathomithirie na matiandeire. Wathomire nginya kũ? Nginya form 4. Ndathomire nginya form 4, nĩ mathomithirie. Ngiuma hau. Kũu kwĩ maũndũ ũkũgerera wĩ mũnini kana ũguo? Aca, gũtirĩ challenge atĩ ona ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Nĩ challenge iria ndageragĩra rĩ, nĩ mageragia kũngiria wĩra ndige kũruta wĩra, no niĩ ngarega. Kũruta wĩra ta atĩa? Yani okorwo nĩ gũthiĩ mũgũnda, nĩ wĩra wakwa wa gĩcagi, gũthiĩ mũgũnda. Makũgiragia nĩkĩ? Atĩ rĩu nĩ ma njikare mũciĩ na ciana iria ingĩ ici citũ. Rĩu tondũ niĩ ndĩrenda kũruta wĩra rĩ, ngathiĩ ngora ngamabuata mũgũnda. Oh, ũguo ndũrĩ challenges wagereire wĩ mũnini? Aca, gũtirĩ ona atĩa, atĩ kuonio kĩ kana kĩ ũritũ wa mũtũrĩre harĩ aciari akwa, no kũheni kũhenani ingĩkorwo ingĩhenania. Ndigereire. Aca, ndigereire, ndigereire ona hanini. Sawa. Ĩĩ, na ndaruta wĩra wega na ndarutĩra aciari akwa wĩra wega, ona makĩnjĩraga ndige kũruta wĩra, nĩ hakinyire handũ makĩndekereria, mandekire kũne freedom ndute wĩra ũrĩa ndĩrenda. Nĩ ndathiaga mũgũnda ngarĩma, ngathiĩ nĩ nyonaga nginya ngũ, nĩ nguna nginya ngũ, ngataha maĩ, mawĩra mothe ma mũciĩ mabatiĩ kũrutwo, niĩ gũtirĩ ona ũmwe itarĩ ndaruta. Nĩ ndarutire na ngĩrĩkia cukuru. Ndarĩkia cukuru rĩ, hau nĩho ndonire, ndarĩkia form 4 rĩ, nĩ ndathire handũ ngĩandĩkwo natharĩ. Natharĩ? Itathiĩte college, ndathiĩte nginya college itathiĩte. Gũthomithia? Ĩ, gũthomithia. Baba akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩ wamua wĩra ũcio? Ngĩmwĩra ĩ. Akĩnjĩra sawa, kĩrute. Nĩ twathire na ngĩruta ta almost 2 years. Ndaruta rĩ, nĩguo ndorio kana no thi college, ngiuga ĩ, ngĩihũria marũa na ngĩthi college. Wathiĩ gũthomera kĩ rĩu? Warimũ wa natharĩ. Ĩ, warimũ wa natharĩ. Na ndathiĩ Tabach Teachers College, nĩkuo ndathomera. Rĩu o hau ndarĩkia ndĩrĩ o cukuru, tondũ nĩ rĩngĩ yarĩ in service, tondũ rĩngĩ ũrathiĩ twarĩ twahinga cukuru nĩguo ũrathiĩ gũthoma. Mwaka wa 2000 na 2002 na ngĩrĩkia, ndathomera certificate na ndarĩkia. Rĩu hau ndarĩkia rĩ, hau nĩho ndonire mũthuri na ngĩtua matua. Ndatua matua ma kũhika rĩ, baba mami nĩ anjũririe atĩrĩrĩ, wamua gũthiĩ kũhika na kũu, ti kaba ũngĩikara gũkũ? Niĩ ngĩmwĩra reke njikare na kũu, njikare na kũu. Ndahikĩte Naikuru, ngĩthiĩ ngĩhika na tũgĩikara nake. Okay, mũthuri waku rĩu? Ĩ, mũthuri wakwa. Mwarutana na kũu? Ĩ, twarutana ona kũu. Nokuo twarutana na agĩgĩtĩkĩra na tũgĩikara nake ta mĩeri 8 hau ũguo. Mamu wao magĩthiĩ gwitũ, nake nĩ athire gwitũ na makĩonana na aciari akwa na makĩaria. Twambire tũgĩthiĩ nake na makĩaria na aciari akwa. Mari na aciari akwa rĩ, tũgĩcoka. Mamu wao nĩguo augire atĩrĩ, ti wega gũikara na mwana wene mũciĩ gwaku ĩ, atarĩ itarĩ ndamenya kwao. Rĩu haha twarathiĩ na mamu wao rĩ, tũgĩthiĩ na mamu, mamu agĩetha mũndũ mũtumia ũngĩ, magĩthiĩ nginya gwitũ na tũkĩrara na makĩaria na aciari akwa na tũgĩcoka. O hau hau nĩho ndagĩa nda yake rĩu. Ndagĩa nda yake rĩ, rĩu ndĩ nda-inĩ yake hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ rĩ, nĩguo challenge ciambia, no niĩ ndiragĩcimenya, ndirerwo tondũ ndĩrakiuga maũndũ no sawa. Agathiĩ akarara nja, niĩ ngaroka ngathiĩ wĩra, ndoka hwainĩ ngakora nĩ okire na cabi ciake, nĩ athambirie iratũ na acoka wĩra. Oka hwainĩ ndamũria nĩ kwararĩ, akanjĩra ĩhĩ, nĩ wĩra ũrarĩ mũingĩ. Na niĩ ngaerewa tu tondũ nĩ ndagĩtuĩte itua. Haya, tũgĩthiĩ ũguo, tũgĩthiĩ ũguo nginya ngĩkinya hĩndĩ ndigĩtie ta wiki 3 heo mwana rĩ, no ndĩragĩra challenge icio cia kũrara nja, no niĩ ndirĩ ndĩracingĩra, ndĩracingĩra ngoro-inĩ yakwa atĩ no akorwo akiuma na nja. Haya, ndatigĩtie ta wiki 3 heo mwana rĩ, niĩ nĩ ndĩcokanire ta mũtumia na ngamenya atĩ nĩ batiĩ kĩna na kĩna, mwana wakwa nĩ abatiĩ kũgũrĩrwo kĩna na kĩna. Niĩ nĩ ndagũrĩte indo cia mwana wakwa, nĩ ndaigĩte ciringi 6,000 in case ingĩheo mwana, na mamu nĩ augĩte ingĩheo mwana rĩ, ngathiĩ gũikara kwao. Nĩ mamu wao ahiũhĩrie. Niĩ ngĩkĩmwĩra rũcinĩ rũmwe ndigĩtie ta wiki 2 rĩ, ng'ania mbia ici rĩ, in case of anything rĩ, no njĩhĩrwo mbia ici nĩ cigwĩka atĩa, no citũteithie. Akĩoya agĩkĩra mũhuko. Na niĩ ndaikara ihinda rĩakwa rĩrĩa rĩakinyire rĩa kũheo mwana, ndaraire. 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 Haya, niĩ ngĩrara na ruo, ngĩcoka ngĩthiĩ wĩra. Director akĩnjĩra, ĩhĩ, ũngĩkorwo nĩ ũraigua ũru mũno rĩ, ndũkanaroke wĩra rũciũ, nĩ ũgacoka ũhũrĩre thimũ. Ngĩkĩmwĩra sawa. Niĩ ndathiĩ nyũmba hwainĩ nĩguo okire, ngĩmwĩra niĩ ũrĩa ndĩraigua na ũrĩa ndaire. Tũgĩkĩrara, ĩkĩnjĩra ũngĩkĩigua ũru mũno rĩ, wĩke atĩa, tũnjĩre tũthiĩ thibitarĩ. Niĩ nĩguo nde tũgĩkĩrara, rũcinĩ rũgĩkinya, ngĩetha mũndũ ũngĩ ndũgamĩrĩra cukuru, tũgĩthiĩ thibitarĩ. Niĩ ndiakiuga mũndũ akĩrĩ ona mbia. Ndathire mũthenya wa Wednesday, ngĩrara Wednesday, Thursday, ndaheagwo Friday. Ndaheirwo Thursday ũtukũ ngĩkia Friday. Niĩ ndirakiuga mũndũ ena mbia. Nyina nĩ okire. Ndiaumire thibitarĩ hĩndĩ ĩyo, Simon. Ndiaumire. Nĩkĩ? Tondũ ndarĩ mbia. Nĩarahũthĩrire. Nĩ arahũthĩrire ciothe. Ngĩkĩmũria, ngĩra mamu wao atĩrĩrĩ, mwauga ndikuma nĩkĩ? Akĩnjĩra ĩhĩ, auga ndarĩ na mbia ciĩkũ, atĩ mbia nĩ arahũthĩra. Ngĩmwĩra niĩ no ngue ndĩmũkuĩre nda mĩeri 9 na mũthenya ũyũ ũmwe tu, na ti mbia ndĩramũhoya, nĩ ciakwa 6,000 ciathiĩ kũ? Augire mbia itirĩ mwarimũ. Ngĩkĩrara. Ateimire ithaa rĩa nĩ Naikuru Medical, ateimire ithaa rĩa thaa 6 rĩa mandagĩtarĩ mena pirika pirika, ngahe ndagĩtarĩ makĩaririe nake. Magĩũka na mũratawe. No kũiywo ndaiyirwo thibitarĩ. Aya. Ngĩiywo thibitarĩ na niĩ ndimenya rĩu mũndũ aheo mwana ũguo, ndũrĩ na hinya, ndũrenda atĩa. Tũikarĩtwo nĩguo mũratawe anjĩrire atĩrĩrĩ, haiya, nĩwamenya nĩ kũiywo waiywo thibitarĩ? Ngĩmũria nĩkĩ, kĩnjĩra ĩ ũguo nĩguo gwathiĩ. Niĩ ndiahotire kwaria. Nginya notification ĩrĩa mũndũ andĩkagĩrwo thibitarĩ ndiandĩkĩirwo. Oire mwana na akĩra nyina, akĩoya mbagi, tũgĩthiĩ. Harĩa twathire agĩtũgũrĩra cai, agũrire thabuni nuthu mũtĩ na akĩnengera nyina ciringi 150 thiĩ nake, thiĩ akahiũhĩrie. Ngĩthiĩ ngĩikara na nyina wiki 2. Ngĩra nyina ĩhĩ ona ndegũka nginya gũtũrora na nĩ handũ ha ciringi 100, ndegũka. Niĩ nĩ wiki 2 ciathire, ngĩra mamu wao atĩ ĩhĩ, rĩu mamu ĩ, niĩ nĩ ngũcoka gwakwa. Akĩnjĩra wĩna hinya? Ngĩmwĩra ĩ, ndĩna hinya. Akĩnjĩra gĩkĩ ũguo ĩ, reke ngũnengere mboco ici ndatherũkia haha ĩ, ũkue na mbembe ciĩ haha na mboco ingĩ. Mboco ici no ũtherũkagia ũkaruga mũcere, nacio ici hĩu ciakinya rĩ, ũruge. Akĩnengera mwarĩ wa nyina twamumĩrĩire taũni, akiuga haiya, kaĩ mũgũkaga? Atakũmenya. Ĩ, atekũmenya. Kaĩ mũgũkaga? Tũkĩmwĩra ĩ, nĩ tũgũkaga. Ndaneire ona nginya ciringi 10 ona cia gũthiĩ kũruga. Mwarĩ wa nyina akĩnginyia nyũmba. Anginyia nyũmba, mboco iria nyina ahete rĩ, nĩcio ndarugire na nĩcio okire kũrĩa. Niĩ rũciũ hoka hwainĩ ngĩmũria nĩkĩ kĩratũmire gũthiĩ ũguo na ndũngĩũka gũtũrora. Ĩhĩ, niĩ ndirarĩ mbia. Ngĩkĩmũria kaĩ 6,000 irathire kũ? Mbia itikoragwo na mwarimũ, sawa. Twoka mũthenya wa Sunday, Monday cukuru ĩrĩa ndathomithagia iraiguire nĩ ndoka rĩ, akĩnjĩra thiĩ ngamuone. Ũũ rĩu? Director. Ũthiĩ ũkamuone? Ĩ, thiĩ ngamuone. Nĩ ũkũhota? Rĩu gwĩka atĩa? Ndacokire wĩra ndĩna ndatigire mwana wa wiki 2. Rĩu nginya ndaga thaa ici nyũmba ti ndĩhe, gũtirĩ gĩa kũrĩa nyũmba, ũgwĩka atĩa? Nĩguo. Niĩ no wĩra ndacokire, ngĩtiga mwana wa wiki ici, ona ndona ũcio tarĩ ũndũ. Ngĩethera kĩrĩa, ngĩetha mũirĩtu wa wĩra nĩgetha ndorere mwana, nĩgetha hote tũmenye ũrĩa tũkũrĩa na mwana na menye ũrĩa ngũrĩha nyũmba. Nĩguo. Director akĩnjĩra ĩhĩ, ndigũkũhe wĩra mũritũ, waikara tu haha wabici ũrorage cukuru ũrĩa ĩrathiĩ, maya mangĩ rĩ, gũtigũndigĩra ũkũ, nĩ ngũhota kũndiri na arimũ gũkũ, no ũikare handũ harĩkũ? Hau. Akĩne ciringi 6,000, ngĩthiĩ ngĩrĩha nyũmba na ngĩka budget. Nĩ ndatiga mwana wa wiki 2. Rĩu ndathire ngĩrĩha nyũmba na ngĩgũra irio na nocio aroka kũrĩa. Twaikara twaikara, twanina mĩeri 3 ĩna rĩ, rĩu nĩguo atuĩka worst biũ. Ndekũrĩha nyũmba, ndekũgũra irio na ndekũrĩha mũirĩtu wa wĩra na nĩ ararara nja. Niĩ ngĩra rĩu Ngai wakwa, rĩu nĩ wandeithirie haha. Mũirĩtu wa wĩra twaikara nake mwaka na mĩeri 8. Aikara ĩ wa wĩra o ndĩmũrĩha na ndĩhaga nyũmba. Na rĩu mwana rĩakinyire mwaka na mĩeri 4 na ngĩona nĩ ndaremererwo, nyina akĩnjĩtia mwana agĩthiĩ agĩikara na mwana. Rĩu Mamu wa koguo mũthuri. Ĩĩ, rĩu koguo nĩguo nĩ chance njega mũno rĩu ya gwĩka ũrĩa othe areka. Rĩu niĩ ndathiĩ wĩra rĩ, akinyia rĩrĩhaga hiki nyũmba. Wathi wĩra. Ĩĩ. Mũtumia ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ĩ, mwarimũ ũyũ ũka wone tũtũraga tũkwĩraga ũkona ta tũrakũhenia, mũndũ ũyũ atũraga na hiki nyũmba." Niĩ nĩ ndathire ndamakorire marĩ ũrĩrĩ. Mena mena mũhiki. Ndangĩmũria niĩ ngĩraka. Matahingĩte mũrango. Ndakũhinga arakira nĩ arakĩmenya no kana nĩ ngũka nyone ũrĩa maũndũ marĩkaga, ndekũhinga, arĩ na matharau mo, ndekũhinga. Ndahingire. Niĩ ndatonya nyũmba kĩrĩa ndaguthũkire no kahiũ ndaguthũkĩire. Ndetua gũtheca mũhiki ka haha rĩ, anyitĩire igũrũ. Mũthuri. Ĩĩ. Na akĩhũra. Ngĩkĩmũria rĩu kĩrĩa gĩgũtũma wĩke ũguo rĩ, thimũ wĩnayo mũhuko, ndagũkorwo ũtarĩ na thimũ, ndagũkorwo ũtarĩ ona kĩ. Twathũkũma nginya twakinya haha tũkinyĩte. Gĩtanda ndwarĩ gĩtanda, ndwarĩ nginya kĩ. Harĩa ndakũrutire na wacoka wariganĩrwo. Thimũ ĩno ũrahũrĩra mũhiki rĩ, ĩndo nĩ iria ciarĩ Sagem. Ndagũrĩte 4,000. No ikara Sagem iria ciarĩ cia batoni cia Sagem tene. nĩ Ĩĩ, cia ndaciona. tene. Nĩyo ndamũhũrĩra. Thimũ ĩyo wĩnayo ũramũhũrĩra rĩ, niĩ ndirĩ thimũ, no nĩ ndakũgũrĩra thimũ. Nyũmba ĩno gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Nĩkĩ kĩratũma ũnjĩke mathara ũguo? Anjĩre kĩa ndaga njagaga kũhinga mũrango tondũ nĩmenyaga no ũrĩo nĩ atumia a mburoti ũke wĩyonere. Nyenda wĩyonere ũranjĩka. Wĩkaga. Tondũ ũtũraga ũnjũra kũrĩa ndaraga, rĩu ndĩraugire ndigũcoka. Mwana nĩwe ũratũmĩte njage gũcoka kũrĩa andũ gũkũ. Rĩu ndauga ngũrehe hatharani. Nĩ ahũrire mbara yarĩ nene mũno. Atumia nĩo mandeithũrire. Niĩ ndacokire wĩra. Ndiathomithirie. Ngĩikara ngĩkorwo ndĩna ruo rũnene mũno. Friday rĩ, yakoragwo mid-term, yakoragwo half day. Friday. Ĩĩ, Friday. Oh, half day. Ĩĩ, half day. Rĩu niĩ ndathiaga Friday, ngathiĩ, ndahinga kĩrathi thaa 6 rĩ, ngathiĩ kwĩ nyina tondũ ti haraihu. Na rĩu maũndũ maya mothe ta rĩu nginya ũgwĩka nyina nĩ amenya? Rĩu rĩ, nĩho rĩu tu nĩho tũrorete. Rĩu ithe ndiathiĩ ndera nyina. Nyina akanjĩra nĩ ekũmwarĩria, nĩ ekũmwarĩria, ndekũmwarĩria. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ ndorire na ndikũmwĩra na ndiathomithirie. Ngĩũra. Athiĩ nyũmba nĩguo akũrie mabuku makwa ma kĩrathi me nyũmba na ndirĩ cukuru. Agĩthiĩ akiũra harĩa amenyaga ngĩngora akĩũria, akĩrwo ndionekete. Ahũrire thimũ kwao. Ahũra thimũ akĩrwo ndĩ kũu. Agĩũka. Nyina rĩ no mwana ekĩrire ng'ong'o. Akĩmũria ithe wa ng'ania nĩ woka? Ĩĩ nĩ ndoka, ndoka kũrora ng'ania. E gũkũ. Okire kwao. Nyina anjĩtire nja. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, aga kwaria ndeto ici, mũtikarie ndeto irĩkũ. Mũreke ndeto icio ciĩke atĩa? Rĩu niĩ tondũ ndikwĩna no nginya he mũtumia ũgĩtĩo rĩ, niĩ ngĩaga ciugo cia kwaria. Twatigĩire nyina mwana na tũgĩcoka taũni. Twacoka taũni ningĩ tũgĩikara. Ndegũtigithĩria. Hĩndĩ ĩyo ningĩ ningĩ twenda kũragana rĩngĩ, ningĩ twenda kũragana nyũmba. Mokĩte nake ũtukũ, ngĩrwo mũirĩtu ngome ũrĩa? thĩ. Ĩĩ, ngĩrwo ngome thĩ. Na nĩ kairĩtu ga cukuru. Nĩ ga cukuru karĩ form 3. O karĩa wamakorete nako? Ĩĩ. Ngĩrwo ngome thĩ. Nĩ ũgũkoma? Rĩu ũgwĩka atĩa na nĩ ũkũhũrwo nĩ ũtukũ ndũgĩthiĩ kũhoya toro kwene? Na niĩ tondũ nĩ ndiabaiti gĩikaro gĩakwa rĩ, rĩu ngwĩka atĩa? Nĩ ngĩaga otherwise. Niĩ rĩu gwakĩa rũcinĩ nĩ ngaroka ngathi to ngathi cukuru, ngethamba ngathi cukuru, ngamatiga nyũmba. Haiya. Rĩu nĩ acokire akiuma hau. Ũkuma ũmatige o kũu? Ũgwĩka atĩa? Na no nginya ũthiĩ wĩra. Tondũ ndĩrora mũtũrĩre wakwa na wa mwana wakwa. Nyina ndehota mũtũrĩre wakwa na ndehota mwana ũyũ. Nĩngue magũrũ njoke gwitũ? Ngĩcoka. Rĩu acokire rĩu harĩa ningĩ ekire mistake njũru. Mwana ũrĩa athomithagia mũciari wake. Mwana ũrĩa? Ndĩrathomithia. Mũciari wa mwana ũcio nĩwe ekuoya. Haiya ĩ. Akoya nginya cati ciake. Na akangora kĩrathi akandehera mwana. Ndi ũyũ mtoto teacher. Ekĩrĩte t-shirt cia mũthuri wakwa. Hĩ. Mũciari? Mũciari. Na nĩ aramenya nĩ mũthuri waku? Arakĩmenya. Atakĩrĩ ũndũ atoĩ na gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ area ĩyo. Atĩ? Ũguo. Mwanake ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndiũkũhitha ma mwarimũ. Wenda kũmenya nĩ ma, enda ulize fulani, niĩ nilimchoma hapa. Acinirwo na thigara nĩ mũthuriguo. Ĩ mũhiũ mũtumia ũcio. Ta thiĩ ũmũrie nĩkĩ ekire haha, okorwo ũrenda kũmenya ma. Ena arama ya thigara ha? Acinwo magĩka atĩa? Rĩu niĩ ndiendire kũmenya. Kĩrĩa gĩatũma acinwo. Yaani atĩ mũciari agakũrehagĩra mwana. Na rĩu mwana ũyũ nĩ ũkũhota kũmũthomithia wega? Rĩu rĩ, niĩ nderirie Ngai ahe thayũ. Tondũ ndeingĩrie meciria maingĩ rĩ, mwana ũyũ no ndĩmũhũre ũru, ndĩkore itarĩ handũ hega, kana nyingate mwana ũyũ. Ndamũingatĩra kĩ? Mwana ũyũ nĩkĩ oĩ? Hatirĩ. Nĩkĩ oĩ? Hatirĩ ũndũ oĩ. Ndingata mwana, ndiyũkĩra maũndũ ma, ndethũkia meciria rĩ, nĩ ndathũkia mũtũrĩre wakwa. Kana gakwa ndihota kũrĩra na nĩ ndate wĩra. Nĩ ũndũ wa mo? Nĩ ũndũ wa mũndũ ndamwĩtire rĩmwe wabici, ngĩmwĩra mama fulani. Mwarimũ ũcio? Mũciari ũcio. Mũciari ũcio? Ĩĩ, ngĩmwĩta na tũgĩikara thĩ nake wabici, ngĩmwĩra nĩkĩ gĩgũtũma wĩke ũũ. Anjĩrire hakuna, enda ulize bwanako. Onake nĩ mũtũrĩku. Nenda ulize bwanako. Ngĩmwĩra t-shirt ndũngĩconoka, nyina wa ng'ania, t-shirt ĩyo nĩ yaũ? T-shirt ĩyo nĩ ũgũrĩte? Ngĩmwĩra teka ũguo na nĩma nĩanyonire haha akona arama o ũrĩa nderitwo. Ngĩmwĩra no saa nĩ athire akĩmwĩra, okire akĩũra akĩnjĩra nĩ ndeto irĩkũ icio ngũragia, una adabu, huwezi vumilia ana utana, una adabu, kazi yako tu ni kuuliza uliza tu maneno, wanichunguza ya nini? Akijira one day, one time, uchunge familia yako isije kupata ukiwa kwa hii nyumba ukiwa maiti, na uchunge sana hiyo mkono yako, unaona hii, nitakata hiyo ingine na guoko ũguo nĩkuo araria. Ngĩkira tu, ngĩra Ngai wakwa ndeithie. Rĩu harĩa hatukire too much, 207. 27. Niĩ ndarakarire na ngĩthiĩ ngĩgĩra mwana wakwa kwĩ nyina. Ndathire ngĩiya mwana, ndekũherithia, ndarateithia nyina na ndarateithia mwana. Yakinya Friday, njĩkĩre nyina bajeti, ndĩhe andũ a mũgũnda, tondũ nyina nĩaragĩthiĩ, nĩararuta wĩra wa mũgũnda rĩ, nĩekũhota gũthiĩ na mwana. Ndĩhe iria, ndĩhe andũ a wĩra na thiĩ na bajeti, no even ata nginya kayo gatikaigana ndangĩgũrĩra mwana ũcio nĩ mwana wake. Ndathi ndera nyina rĩ, nyina njĩri kĩrĩa gĩatũmire njiye mwana rĩ, nyina njĩre ngwacĩ ya mwana wene nĩyo ĩhoragia mwaki. Gwĩke atĩ na nyina ndakanjĩta niĩ, ndamwĩrĩte njĩta ĩ tithi ndioka ĩ ĩta mũrũguo tũikare ha. Mũikare Okorwo niĩ hamwe. ndĩna mahĩtia rĩ, nĩ ngũrekebisha. Okorwo nĩ wĩna mahĩtia ĩke atĩa? Tũmenya Arekebishe. tũgũsolve maũndũ marĩkũ. Mau. Anjĩrire nũĩ nyina o ng'ania ngwacĩ ya mwana wene nĩyo ĩhoragia mwaki na gũtirĩ ndingĩona mwana wakwa ena mahĩtia. Niĩ njĩke atĩa, Simon? Hau hatirĩ ũndũ ũngĩka rĩu, no Hatirĩ ũndũ ũngĩ. ũgĩkirire. Niĩ ngĩoya mwana wakwa na akĩrakara tondũ na ndabangaga nguo ũtukũ. Acokire akĩũra mũrũ akĩmwĩra ĩhĩ auma ũkũnoya mwana na niĩ ndiendaga mwana ume kũndũ kũrĩkũ, no nĩ ũgũkorwo wĩkĩte mahĩtia manene mũno gũtũtigithũkania na mũirĩtu ũrĩkũ, na mũirĩtu ũyũ. Ndoire mwana ngĩthiĩ mũciĩ, nona irema ici mami witũ nĩ anjũragia, ici irema nĩ cia kũhũrwo. Nĩ mũthuri Nĩ ũcio? mũthuri. Rĩngĩ ũkona rĩngĩ kwĩ hĩndĩ angũthĩire iteke rĩa haha ũũ ngĩgwa. Akĩngũtha ningĩ gũkũ nĩ irema cia mahiga, kũgwĩra mahiga. Tondũ atirĩ handũ atangĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo uma kwa mamu wao kana? Ĩ, ndauma kwĩ mamu, ndathi rĩu nyũmba rĩ, nĩ ahũrire. Niĩ ngĩkirĩrĩria. Ndakira rĩ, tondũ ndĩramenya tũrorete kũhinga cukuru rĩ, nĩ nguoya magũrũ nyambe thiĩ nyambe Kwanyu. thiĩ gwitũ. Haya, tũikarĩte rĩ, agĩũka ũtukũ, ndarĩ ithaa rĩake. Niĩ ndingĩkwĩra atĩ mũthuri wakwa nĩ arĩ mathaa make atĩ rĩo ngiuga mũthuri wakwa okaga thaa fulani, reke ndĩmũharĩrie. Nĩ egũka thinacara ya hwainĩ, thaa 2 cia ũtukũ, thaa 3, nĩ agoka rũciũ gũgĩkĩa, nĩ egũka thaa 7 cia ũtukũ. Ndarĩ ithaa rĩake. Na wĩra ũrĩa araruta rĩ, nĩ wĩra wa mũthenya, no ndarĩ mathaa make. Okire akĩnyita ũguo, akĩgucia ndiro ũguo, akĩoya kahiũ, oya kahiũ. Ngai mwega rĩ, handũ athecire na gũkũ gũcapu rĩ, athecire na handũ ka mũkonyo, ngĩgwa, ngĩrũga nja. Nĩ kĩrĩa ndoire, ndoire o thimũ, ngĩkĩra mũhuko, ngĩrũga, ngĩmũtigĩra mwana. Ndamũtigĩra mwana rĩ, ndathire ngĩrara nja. Hangĩ ndarara nja rĩu ndarara nja rĩ, atigirwo na mwana nyũmba, akĩrara na mwana. Rũcinĩ rĩ, ndekũnjĩra ĩhĩ, reke thiĩ ngethe mũtumia kũrĩa kũrĩa rĩ, kana njikare na mwana. Erire mwana kapo mama anakuja, ameenda kuchota maji. Ngĩona nĩ auma kũrĩa ndĩ nyũmba ĩrĩa ndaraire, ndĩramwĩra na ngĩrwo nĩ eka atĩa, nĩ auma. Ndathire ngĩoya mwana wakwa, tũgĩthiĩ cukuru, ngĩeterera nginya cukuru ĩhingwo. Yahingwo rĩ, niĩ nĩguo ndathire gwitũ. Mami anjĩrire atĩrĩrĩ, githĩ to ndakwĩrire, nĩ to ndakwĩrire, ona kaba ũngĩaikarire gũkũ, rĩu nĩ mũtũrĩre kũu mũndũ ũyũ arakũgereria. Ũgacoka kwanyu Kericho? Ĩ, ndacoka gwitũ Kericho. Rĩu ndacoka nyambe thiĩ horeri meciria, tondũ ndirĩ ndĩratua itua rĩa gwĩka atĩa, rĩa kuma gwakwa. Bado ndĩrauga ndĩrĩ ona mũthu, tondũ nĩ ndakĩmũciarĩra mwana. So ngĩikara 3 weeks, cukuru yatuĩka nĩ kũhingũrwo na ndekũhũra thimũ, niĩ nĩ ndecokirie. Tondũ nĩwe nginya okorwo nĩ ũhoro wa ndiĩ ndĩrera director nĩ ndĩreka atĩa, nĩ ndatiga wĩra. Nĩguo ndacokire, ndacoka rĩ, tũgĩthiĩ tũkĩhingũra cukuru na ndekwaria na ndekũnjũria kũrĩa ndĩrarĩ. Niĩ ngĩikara ngĩona mũndũ ũyũ bado ndareka atĩa, ndararekebisha, no areka atĩa, no arathiĩ na mbere. Rĩu niĩ ngĩona mũtũrĩre nĩ wanditũhĩra biũ. O gacagaca-inĩ icio rĩ, gaka gakorwo gakinyia mĩaka 4 rĩ, ũndũ wa mbere ndakenda ũthiĩ family. Family as in? Family planning. Ndakenda ũthiĩ family planning, ngĩgĩa nda ya kerĩ. Ndagĩa nda ya kerĩ rĩ, I'm sorry to say that, kairĩtu kau nĩko karacokire karatũtiga. Ndakũragĩra thimũ mweri wa 6, anjĩrire atĩrĩrĩ, Wagĩa nda ya kerĩ? Ĩ, ndagĩa nda ya kerĩ, uchunge msiende nyinyi wawili. Mũciende nyinyi wawili. Ĩ, nĩ atũrage tũrĩ ithuerĩ. Oh, na kairĩtu gaka wagĩa? Ĩ, rĩu ndĩ nda ya kairĩtu kau. Ũmenyerere, mũtikanaiga thimũ mũrĩ aya. Mũrĩ erĩ. Mũrĩ erĩ. Au ngĩkĩmũria nĩ mahĩtia marĩkũ niĩ njĩkĩte. Niĩ ndiatirĩ kĩndũ ngwĩtagia, gũtirĩ ona kĩ. Akĩnjĩra mambo ya kuulizaga mali nimetoka, nani amekupa hiyo ruhusa ya kuuliza mali nimetoka? Okay, Nũ ũtukũ wacererwo ũkũhete kana? rũtha? Ĩĩ, nũ ũkũhete rũtha rwa kũũragia? Ũbatiĩ kũũria. Ndibatiĩ, batiĩ gũikara oke kana ndagoke. Ndikoria. Niĩ ngĩkira, niĩ ndiamwarĩirie. Nĩ aregire kũrĩha nyũmba. Arega kũrĩha nyũmba rĩ, mwene nyũmba okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ nyina wa ng'ania rĩ, ndigũkuonia matharau mburoti. Tondũ niĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ akũgũrĩte mirioni cigana? Mũthuri ũyũ ti akũrĩhĩre nyũmba, no mbara akũhũraga. Kakũgũrĩte mirioni cigana? Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, niĩ ngwĩka atĩa? Anjũri, kaĩ ũtarĩ kwanyu? Rĩu nĩ mwene mburoti. Mwene mburoti, kaĩ ũtarĩ kwanyu? Rĩu niĩ ndiendaga atĩ gũtua matua tondũ nĩ ndĩrerwo nĩ andũ nĩ marĩa ndĩragerera. Wacha mimi make my own decision, ũrĩa ngwĩka atĩa, ũrĩa ndua itua, ũndũ itakerira, itakauga nĩ ng'ania wanjĩrire nyume kũ, nyume gwakwa. Akĩngĩthiĩ ngĩra mwene mburoti, akĩnjĩra we ũru rehe cabi, warugĩra mwana rĩ, ũthiĩ ũrare kwa mũrataguo na haha thutha. Ona wakoma rĩ, oka rĩ, rĩrĩa ũkora nyũmba ĩhinge, nĩ ũka kũnjũria kũrĩa nyuma. Na nĩguo ndekire, ngĩrugĩra mwana na tũkira tũthiĩ tũgĩkoma na tũtiakomire. Njikarĩte ngĩra mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ, reke kairĩtu gaka gakwa na tũtũ twaku twĩrĩ rĩ, makomanie, na niĩ thiĩ ndare kwa mũirĩtu ũngĩ wa hau ndarĩ na mũthuri, na niĩ thiĩ ndare kwa mũkwao kwa fulani ũngĩ hau ũguo. Akĩnjĩra no sawa. Niĩ gũtua kuma rĩ, ndonire nyũmba yakwa ĩna ũtheri tondũ cia randi icio ciaikarĩtio, rĩu niĩ ndarĩ na thutha. Rĩu kuma ndaumĩra mũrango wakwa na Na thutha. ngĩona kwĩna thitima, ngĩmwĩra atĩ haiya, na tondũ nĩ ndigire ndahoria thitima rĩ, nũ wĩ nyũmba? Gũthiĩ ndathire ngĩcũthĩrĩria ngĩona nĩwe. Aingĩrĩire kũ? Nĩ athiĩ netie cabi, no ndegũtũcari kũrĩa tũrĩ. Niĩ ngĩoya mwana wakwa ngĩhumbĩra atĩa? Na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ. Ngĩhumbĩra mwana atĩa? Wĩ mũritũ rĩngĩ? Ĩĩ. Rĩu wa gatatũ? Wa kerĩ, rĩu ndĩrakũrũgano rwa mũritũ wa kerĩ. Oho, ĩndũ anjĩra nĩ ũgĩire kairĩtu kangĩ? Ndauga atĩrĩrĩ, ndĩ mũritũ rĩ, nĩguo anjĩrire nĩ gũtũraga tũrĩ ithuerĩ. Oh, Ĩĩ. rĩu ũguo ndũgĩte mwana? Ndigĩte Ndĩreciria nĩ mwana. ũgĩire. Aca, ndigĩte mwana. Rĩu ndakua mwana ũyũ mũnene, nĩgetha thiĩ tũhingũre mũra, ngĩkora soja arũgamĩte ngĩti-inĩ, ngĩgũthagũtha. Anjũririe atĩrĩrĩ, kaĩ mũthuri waku korwo wakũnyonyaraire nginya ha? Karĩ mirioni cigana arĩa na kũrĩhĩra mũciĩ wanyu? Niĩ ndoire mwana ngĩthiĩ ngĩgũthagũtha. Handũ anjĩre karibu rĩ, nĩ mbara. Na niĩ speed ciakwa rĩ, ngĩhora mwana na ngĩmũrekeri na ngĩrũga. Akĩnjĩra kũrĩa muma mũthiĩ mũkome kuo. Kũu wonire nĩ kwega gwa gũika. Rĩu ngĩmwa niĩ ingĩgĩkire atĩa? Tũtirĩhĩte nyũmba. Niĩ ngĩthiĩ ngĩrara, rũcinĩ okire agĩtiga mwana na agĩthiĩ. Athiĩ rĩ, niĩ nĩ hakinyĩte Saimo oka hwainĩ. Nĩguo nĩ arega kũrĩha nyũmba. Acokire agĩgayania nyũmba ĩyo yarĩ double, kila mtu alipe rumu yake. O mũndũ arĩhe rumu yake. Ũkarĩha ĩno na niĩ ngarĩha ĩno. Okorwo ti ũguo ume atĩa? Ume ũthiĩ. Hakinyire handũ nginya niĩ tondũ nĩ ndaigua nĩ oka rĩ, handũ kinya na magũrũ ũguo rĩ, niĩ ndaigua ta ndĩrakinya na maru. Magũrũ nĩ mathirire hinya. Na kũinaina, rĩu no ndĩnyitire ũguo nyinainire nĩ kũmaka, tondũ no ndĩkore namba, kũre nĩ hũrio kana nĩ anjũragire. Rĩu biũ biũ nĩgetha nyume gwake rĩ, biũ biũ nĩho harĩire 207. Ndaumire gwake 207. Nĩguo ndaumire. O wĩ mũritũ rĩu kana? Ĩĩ, ndĩ mũritũ. Rĩu ndigĩtie hĩndĩ ĩyo mĩeri ĩna heo mwana. Ndĩ mũritũ. Okire. Ndekwaria. Kairĩtu gaka gakĩmwĩra atĩrĩrĩ, baba. Rĩu gaka gakũrũ. Ĩĩ, baba, nataka kukuuliza, kwa nini ukujagi mapema kama baba fulani? Nake akĩmwĩra hapana mam, nitarudi kukuja mapema. Lakini nitakwambia kesho. Haya, agĩkoma. Nona mwana nĩ akoma ũrĩrĩ wake. Harĩ ato eta mwana akĩmwĩra atĩrĩ fulani, amwĩrie baba wacha nilale, si umeniambia tutaongea kesho? Wacha nilale tutaongea ke? Kesho. Tutaongea. No nyonaga harĩ ũndũ ndakwĩra mwana ũrĩkũ? Ũyũ. Niĩ gũthiĩ rĩ, 279 tiguo mbara yagĩakanĩte, nĩ agũrĩte banga. Na niĩ mwene nĩndatwarire grader. Na mũtumia ũyũ twathire nake rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nyina wa ng'ani, nona banga ũyũ thamini yakwa nĩ yarega, ũyũ banga nĩ tani ndĩrenorera. Na kĩnja banga ũcio ndware kĩ grade. No ni after hĩndĩ ĩyo clashes rĩ, banga ũcio ndaũtwara nginya nĩ ndokire ngĩũhitha. Na kĩbindo kĩarĩ nyũmba. No ndimenyaga mũthenya ũcio harĩa athire agĩciruta, ndacikorire mĩtwe-inĩ ya ũrĩrĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ icio waiga hau rĩ, nĩ ciakĩ? Anjũria hiyo ni swali ya kuuliza, zikiwa hapo ziko na kazi yake. Wewe ngoja utaona kazi yenye zitafanya. Na nimekwambia uchunge sana, usaipatikana kwa hii nyumba ukuwa maiti. Kana ndukane gũkambĩra ĩno na ikuru na mwana ũcio ũkuĩte. Nĩ ndathire sitting Saimo, ngĩturia maru ngĩhoya Ngai wakwa, ngĩra Ngai wakwa, mũndũ ũrĩa atũrĩte aniticĩire maica, gũtirĩ ũndũ itageretie. Ti ũmara ndĩrahũra, ndarĩ angora na mũndũrũme. Ndarĩ agakora nyũmba ĩno ĩtarĩtwo, ndĩhinyagĩria tũikare ũrĩa tũkwenda nake, tũthondeke mũtũrĩre witũ. No kũngĩkorwo mũndũ ũyũ hau hakinya auga nĩ ekũnjũraga na atũraga augaga ũguo rĩ, kũngĩkorwo mũtũrĩre wakwa ũkauma na mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ndetĩkĩra. Kũngĩkorwo Ngai wathiri mũndũ ũyũ nĩ ũkanduta thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, nĩ ndetĩkĩra. Na angĩkorwo ti we Ngai mwathani na ndũrĩkĩtie na niĩ rĩ, nyoni ũrĩa nguma ĩno nyũmba. Nĩ nyũmba almost 30 minutes ngĩthaitha Ngai. Ngĩmenya rĩu haha niĩ no nĩ na Ngai wakwa, na ngĩra Ngai nĩ thengiũ ũrĩa gũgwĩkĩka, Ngai wakwa nĩ ndagũthaitha, okorwo nĩ ũndũ mũũru ũgwĩkĩka nĩ ndetĩkĩra, okorwo nĩ ũndũ mwega Ngai nyonia tu ũrĩa nguma thĩinĩ wa mũrango, no ndikwamba kuma hatarĩ action ĩngwĩka atĩa, na Ngai wakwa gũndeithia. Ndekĩrire mũbuto, ngĩcoka ngĩoya thimũ ngĩhatĩra gĩtĩ-inĩ kĩarĩ mũrango-inĩ atĩ in case of anything ngũrũga na njoe thimũ na njĩtane. Niĩ nĩguo ndekire, ngĩthiĩ ũrĩrĩ, ndianinire ndagĩka icio 5 atokĩrĩte, no Ngai wakwa nĩ ahonokirie Zaimu tondũ angũthire iteke rĩu. Ndoire banga na kahiũ, angũthire iteke rĩu, ngĩgwa riko, ngiuma nja, no thimũ ndahuririe. Anjĩrie atĩrĩrĩ, nĩ waria mũnyaka mũnene mũno tondũ ũrĩa ngũbangĩte nĩ kwarega kũhinga. Tondũ ũtũraga ũnjũragia nĩ kũnyuma, ũnjũragia nĩ ndĩtaũra, hĩndĩ ĩyo arũgamĩte nja. Niĩ ndiamũcokirie, no kuma ndaumire ngĩthiĩ ngĩrara kwa mũtumia ũngĩ hau nginya rũcinĩ. Hau nĩho ndatuire matua, ngĩmenyithia Ngai wakwa ndahonokia ũcio uma banga na kahiũ ĩ, na mũndũ ũrĩa tũrĩte ugĩte nĩ ekũnjũraga, Ngai wakwa ũrĩa ngũhoire nĩ wahonokia. No kuma ndaumire ndathire ngĩrara nja. Ndarara nja rĩ, nĩguo umire rũcinĩ agĩtiga mwana nyũmba, niĩ ngĩoya mwana wakwa hau na hau ndathire ngĩetha nyũmba na ngĩanjia kwĩikaria. Rĩu ndocokire kuona atĩ kwĩikaria O kũu rĩu? Ĩĩ, kwĩikaria gũkũ rĩ, nĩ gũkũndehera thĩna tondũ arĩ o kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Arĩ o kũndũ gũkũ. Na mwana ũyũ nĩ ũyũ nĩkĩ? Kũu nĩ kwao, na ũcio nĩ ithe. Tũkũtwara tũgucanagia na mwana ũrĩkũ? Ũcio. Niĩ ndahũrire aciari akwa thimũ. Hĩndĩ ĩyo ndigĩti mĩeri ĩrĩ heo mwana. Ndahũrire aciari akwa thimũ. Hĩndĩ ĩyo aciari akwa nĩ mauma Kericho, mathiĩ mwena wa Nyandarũa. Makĩngĩra. Ndathire ngĩherwo kana kau mũciĩ. Nĩguo ndambĩrĩirie mũtũrĩre mũ. Ngĩona rĩu ningĩ gũikara mũciĩ tondũ nĩmenyete gwĩthũkũmĩra rĩ. Ici nĩ ciana igĩrĩ ndarehera aciari haha. Na nĩ ũrĩa kũritũhire, niĩ reke njĩke atĩa? Nĩguo ndokire gũkũ. Ngĩanjia kũhacũ, ngĩanjia kũhacũ, ngĩanjia gwetha cukuru cia gũthomithia, nĩguo ndonire cukuru kadhaa, ngĩthomithia, ngĩthomithia. Rĩu kũrĩa nĩ wauma biũ? Ĩĩ, kũrĩa nĩ ndauma biũ na nĩ ndarĩkia. Na rĩu na ndathiĩ mũciĩ na ndaheirwo mwana mũciĩ. Na ngĩrwo atĩ ndiaheirwo mwana mũciĩ, ndingĩikara handũ harĩkũ. Na tondũ nĩ harĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra rĩ, na hote kũrera ciana ciakwa na ndige kũigĩrĩra aciari mũrigo rĩ, nĩguo ndokire gũkũ. Ngĩambia mũtũrĩre gũkũ. Ndambia mũtũrĩre gũkũ, ngĩambia gũthomithia, ngĩanjia gũthomithia, nĩguo ndacokire ngĩona rĩu wĩra wa gũthomithia rĩ, ngĩamba rĩu ngĩtigana naguo. Ona challenge tondũ ndokire ngĩanjia ngĩanjia gũkoma thĩ. Mũndũ arĩ na indo ciake. Oh, tondũ rĩu ndũrĩ na kĩndũ Ndirĩ ona kĩ. Ndoire thani 2 mũciĩ na ikombe 2 na mĩrĩngĩti. Ngĩanjia gũkoma thĩ. Nĩguo ndonire tũcukuru kadhaa ngĩthomithia. Ngĩona mũtũrĩre nĩ wanjia gwĩka atĩ? Ũgũka wega. Ũgũka wega. Ngĩanjia rĩ, no ngĩanjia rĩu kwĩna mũtũrĩre nĩ woka wega, nĩ woka wega. Nĩguo niĩ ndacokire ngĩanjia ngĩcoka ngiuga ka ndĩkĩe na kana tharĩ. O gũkũ. O gũkũ. Nĩguo. Rĩu nĩguo mũtũrĩre woka wega, ndona rĩu nĩ ndahota nginya gũthomithia ciana ciakwa, ciana ciakwa nĩ ciaingĩra cukuru. Ngĩona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũirĩtu ũcio mũnene agĩthoma, ngĩmũthomithia nginya form 4. Ũrĩa rĩu warĩ wa mbere. Ũrĩa warĩ wa mbere. Rĩu gaka nako rĩ, nĩko rĩu nako gokaga na kaingĩra cukuru o gũkũ, na ka join form 1. Rĩu gaka nĩ kanenehire nako? Nĩ kanenehire mũno. Nĩ kanenehire na nĩ karĩkia nginya primary. Kana kararĩ kogĩ biũ. Rĩu mũtwe naguo ngĩona rĩu ti ta na kũrĩa. Ndirĩ mũndũ ũrahe kĩrĩa ũrahe stress. Na nĩ ndahota kũrora ciana ciakwa. Nĩ ndahota kũrera ciana ciakwa. No kũrĩa ngirikani na ngirikania nakuo biũ. Rĩu kũrĩa no From biũ. 207 up to now. Na ngiuma na ngiuma biũ. Rĩu nĩguo mũtũre gũkũ ndawambĩrĩria, ciana ciathoma, gaka gathoma. Rĩu ningĩ nĩguo challenge ingĩ cirokire last year cia kairĩtu gaka. Gaka ndaumire. Nĩkĩ ũgũthiĩ na mbere? Kairĩtu gaka rĩ, kauma gathoma gatirĩ karwara, tondũ cindano ya mũico nĩ ya kuma mĩeri 9. Nĩyo gathecwo cindano ya mĩeri 9, gatirĩ karwara. Karĩkia primary rĩ, kararĩ kairĩtu kogĩ mũno tondũ karĩ na 385. Ũrauga cindano ya mũico gũthecwo? Gũthecwo ndarĩ arwara. Nĩ ena mĩeri 9 na ena ndarĩ mĩeri arwara? 9 ndarĩ arwara. Ndarĩ arwara. Rĩu nĩ ndĩũragia ciũria nyingĩ mũno kũringana na ithe anjĩraga atĩ menye mwana ũyũ tũtikanae gũgakua na gũgakua nake. Rĩu na nĩ arĩkia cukuru, nĩ aingĩra form 1. Nĩ aingĩra primary? Ĩ, nĩ aingĩra primary. Atiarĩ na 385? Karĩ na 385. Na kanjũi nĩ ũngĩona niĩ ndihota kũrĩa getĩtwo na kuruhai. Ngĩona ndihota kũ afford. Ngĩingĩra gũkũ ndĩ kũndũ mwana ũcio arĩhotaga gwĩka atĩa? Gũthiĩ. Gũthiĩ. Kwĩ last year mweri wa kenda rĩ, mwana ũcio akĩanjia gũ complain kũgũrũ. Kũgũrũ. Akanjĩra, "Mamu, nasikia uchungu, nasikia uchungu." Ngĩmwĩra, "Nĩ umeanguka?" "Hapana." "Hujaanguka?" "Hapana." Ngĩra nĩ kwanjia gwĩcora tarĩ kawĩimbo. Nĩ kambia? Gwĩcora tarĩ kawĩimbo. O kũgũrũ? Ĩ, kũgũrũ. Ngĩona nĩ kwa nĩ ũimbo ũcio nĩ waneneha, nĩguo ndathire gũkũ district Naikuru, Naivasha. Akĩhũrwo mbica, gũkĩoneka tarĩ kĩmaĩ, tarĩ kĩbi. Gĩ kũgũrũ-inĩ? Ĩ, kũgũrũ-inĩ. Ngĩrwo ngũre nail support. Ngĩgũra nail support, ngĩrwo hũthĩra wiki ici, akahũthagĩra mũthenya, ũtukũ akaruta. Niĩ nĩguo ndekire, ngĩona ũndũ ũcio bado no ũrenderea. Rĩu tarĩki ĩrĩa manjĩrĩte njoke nĩguo ndacokire. Nĩguo manjĩrire, ĩhĩ, thiĩ kwa rekondi ũmbuke kiriniki na ũrĩa megũkwĩra meke atĩa mo, ũke ũtwĩre. Tondũ nao nĩ ndonaga makĩrorana, makarorana, makarigwo nĩkĩ. Niĩ nĩguo ndathire, ngĩrwo ndaheo kiriniki ya mweri, makĩnjĩra hapana, huyu ni mtoto mdogo, haiwezekani. Ndatũmirwo nja, ngĩrwo utameki private. Ngĩmwĩra sasa sina otherwise, hata kama sina uwezo, sina otherwise, siwezi nikavumilia kulingana na huyu mtoto, uchungu wenye akona. Akonayo. Nĩguo ndathire private, ngĩrwo no ahũrirwo MRI. Agĩthiĩ akĩhũrwo MRI Naikuru. Rĩu ti gwetha rĩu mbia cia gwetha mbia cia MRI. Akĩhũrwo. Tondũ rĩu kaũndũ gaka nĩ gakorirwo ge serious. Ĩ, gacira ciakĩrĩkwo nginya kamwe kamweheria muoyo. Kai. Ehe. Tũthiĩ o kahora. Ehe. Rĩu rĩ, ndathiĩ, athiĩ ahũrwo MRI rĩ, ngĩrwo after 2 weeks ngagĩra result. Ngĩgĩra result, ndagĩra result nĩguo ndathiĩ Naikuru ngĩthaitha ndagĩtarĩ ũmwe, akĩnjĩra, "Fanya hivi, enda Kijabi kwa Kiwa." Kiwa kulingana na vile nakuona madhe huko hawatakulipisha. Uende huko ufanye nini, watakutibu bure. Ni ndo the following day ningĩ ngĩthiĩ Kijabi. Ndathiĩ gwa Kiwa rĩ, manjĩre matindiragia na thĩna ũcio, wanadiri na maumbire ma mwana. Wĩna maumbire, rĩngĩ nĩ acerwo mũtwe, moko, magũrũ. Nĩcio mandiragi kĩ. Rĩu makĩndũma main. Magĩgũtũma? Main rĩu, Kijabi main. Nĩkuo ndatũmirwo. Rĩu nĩ ndauma Kijabi gwa Kiwa, rĩu ndoka main. Ndathiĩ rĩ, manjĩtirie 80,000. Makĩanjia kũnjĩra maybe ni cancer, maybe ni nini. Ngĩmera mi sina hiyo 80. Akijua uko na nini na SHA, ngĩmera SHA ndirĩ. Ngĩcoka gũkũ, ngĩra kairĩtu gakwa atĩrĩrĩ, o ndagĩtarĩ ũrĩa watũtũmĩte kũhũrwo MRI, reke ndĩmũhũrĩre thimũ, etagwo Dr. Wachira. Ngĩmũra thimũ, akĩnjĩra ukuje kesho. Nĩguo athire, akĩnjĩra, "Ĩhĩ, hii mahali imefika hakuna haja nikufiche mama, hii ni cancer." What? "Mtafanya aje?" Ngima sasa nitafanya keje, lazima afanyiwe biopsy. Na matiakwĩrĩte tene? Matianjĩrĩte. Imagine nimezunguka 3 good month. No Na painkiller. Wanajua? Na wanajua no painkiller mwana ũcio. Kai, ona ti kaba wake kwĩrire ũmenye ũrĩa ũkũhang'a athondekwo. Athondekwo no painkiller mĩeri ĩyo 3, mwana ũcio ahũthĩra painkiller. Akĩnjĩra no biopsy. Kuma mweri wa kenda rĩ, eko biopsy mweri wa 10, mweri wa 11 tarĩki 23. Biopsy ĩyo acoke eko biopsy, ndume result nginya Naikuru, nderwo ndume scarab ikare ningĩ wiki 2, mwana ũcio ndarĩ arathondekwo. Hii ndio kadi ya chemotherapy. Ambĩirie chemo. Ĩĩ, nĩ ndamĩona. Tarĩki 2 mweri wa Tarĩki 2 2024. Ĩĩ, December. Last year Eh, December. last year. Nĩguo ambia chemo. Mĩeri 3 gũtirĩ ndawa, kũgũrũ kũu gũkĩimba, gũkĩimba makĩria. Ĩkinya handũ ndehota gũkĩra, mwana ũcio atũra gĩtĩ-inĩ. Kũnunua diaper. Ndirĩ na otherwise. Ekwo biopsy rĩ, ngĩthiĩ ngĩgĩra result, ngĩtũkĩrio ndagĩtarĩ Cira, akĩnjĩra rĩu haha hakinya, reke ngũtũme kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ wanyandĩkĩire emergency thiĩ Naikuru. Nĩguo ndathire Naikuru, afanyiwe CT scan na hũrwo echo. Hĩndĩ ĩyo ndarerwo na ndawa. Nĩ twaingĩra Dithemba, Dithemba nĩguo ambia ndawa. Twacoka ndawa rĩ January, twacokire ndawa January tarĩki 6 kuma Dithemba. Mwana ũcio andĩkĩirwo kemo 6. Andĩkĩrwo kemo 6 rĩ, acininire mweri wena tarĩki 8 nĩguo aninire. Kĩrwo after 3 weeks. Na hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ chemo Saimo rĩ, nĩ thikũ 3. Athiĩ chemo thikũ 3, tũtirĩ gwa gũikara, ndawa ya gwa gũikara. 3 good days. Tondũ tigiti wa o mũthenya tũtirĩ. Gethe gwa gũikara. Mwana ũcio aheo ndawa. Rĩu ngĩũria ciũria nyingĩ, ngoria ndĩyũragia atĩrĩrĩ, kaĩ mĩario ĩrĩa baba wao waragia nĩyo yatindĩkĩrĩria mwana ũyũ? Mwana ũyũ nĩ third last year rĩ, naigua nĩ ahinga cukuru na aperformire wega tondũ aumaga na A B minus, A B minus. Arĩ mwana mũgĩ. Mwana mũgĩ biũ. Twanjia chemo rĩu kuma January rĩ, this year rĩ, ndacokire cukuru tondũ nĩyo tũrathiĩ chemo after 3 weeks nĩ twacoka chemo. Na gũcoka kuma chemo rĩ, mwana ũyũ one week ndangĩrĩa. Ndangĩrĩa. Ndangĩrĩa, nĩ gũtahĩka, nĩ ũmbũkire kanua, nĩ araharwo, ndangĩrĩa. Rĩu na gatirathiĩ thukuru? Ndarathiĩ, atiga cukuru. Rĩu kĩrĩa ekaga rĩ, arimũ nĩ to nĩ makendete nĩ ũrĩa karĩ kogĩ rĩ, mokaga gũkorwo magakarehera mabuku. Exam yakinya makamũrehe exam, ageka exam na akahĩtũka na akauma nginya na mbia arĩ o nyũmba. Agacokia cukuru, akareherwo mabuku, akareherwo set ũguo ũguo, mabuku mothe, agĩka nginya igeranio. Rĩu twarĩkia chemo mweri wa kĩrĩa, mweri wena. Twarĩkia chemo mweri wena, tũkĩanjia gũ follow up mweri wa ĩtano. Rĩu haha nĩguo ndakũragĩra thimũ mweri wa 6, hĩndĩ ĩyo nĩguo atuĩka worst. Nĩ maramenya after chemo rĩ, tondũ yake yaumĩte maugĩte nĩ soft tissue, macoka makĩta trascoma, ati nĩ huwezi ukamaliza mwaka moja. Oh, yeah. Tondũ hĩndĩ ĩyo aikio MRI-inĩ rĩ, nĩguo ĩrutaga nĩ cancer mũthemba ũrĩkũ, no yake yaitire trascoma, maico makiwa nĩ soft tissue. Rĩu na twarĩkia chemo, twanji kũ follow up, kwanji kũ follow up rĩ, arĩ kũ surgery, arengwo kũgũrũ. To make matter worse, nĩ ahũrwo MRI, nĩ ahũrwo MRI, nĩ kwa CT scan imeshoot mpaka kwa lungs. Ũguo ĩrathiĩ gũthiĩ. Irathi gũthiĩ. Jura alikuwa anasema zina grow faster, na nĩ mamenyete o kĩambĩrĩria ina grow faster. MRI ya mbere ya No December. Maragire kũmũrenga gũrũ hĩndĩ ĩyo nĩkĩ hihi, kana makĩmũthondeke? Sijui ke, sijui, sijui. Sasa hiyo ni pesa, pesa, transport, amjakula, mjariba nyumba pale, dawa, dawa ĩmwe nĩ 1800, na nakunywa siku ngapi? 3 days. Akĩrwo nĩ warengirwo kũgũrũ. Rĩu ahũrwo CT scan rĩ, nĩguo mangĩanjĩrire CT scan ya mbere ina grow faster, mamenye ũrĩa megwĩka atĩa, mekuokoa mwana ũyũ. Haikuwezekana. Twathiĩ arĩkia chemo rĩ, nĩguo maugire hĩ imeshoot mpaka kwa lungs, juu venye amekutumia hizo dawa bado uvimbe haijaisha, tondũ kwabatie atĩ gwĩke atĩa, gũpungue. Ngĩkĩmoria atĩrĩrĩ, how comes kũhuana ũguo? Mwaregire gũkĩnjĩra tene nĩkĩ? Akĩnjĩra ĩhĩ, tũreciragia ndawa ici nĩ cikũmũte. Ndagĩtarĩ ũngĩ akĩnjĩra aca, rĩrĩa anyuire ndawa 2 angĩacokire CT scan na acoke MRI mone venye kana hena improvement kana hatirĩ, no matikũnjĩra. Twathi mĩeri igana? 5. 5, hatirĩ ũndũ maranjĩra, no ndawa, no kũhũrĩrĩrio ndawa, no kũhũrĩrĩrio ndawa, thiĩ ũke rehere mbia cia ndawa ũguo. Arĩkia chemo nĩguo ekire atĩa, acokire CT scan na MRI, gwĩtuĩka nĩ ya shoot. Ngĩthiĩ ndagĩtarĩ ũngĩ wa Kenyatta wokĩte rĩ, akĩnjĩra mami, sasa hapa hatirĩ bata wa kũhenia, no Ngai aingĩrĩire, ndio imeshindika, fanya hivi, ukuje tarehe fulani. Ĩnĩ saini ndathũkio kuma mweri wena nginya mweri wa 6, mwana wakwa atarĩ ona ona kĩ, ona atarĩ ona ona kĩ. So unaona hapa ni follow up, follow up, follow up, na wanajua venye kunaenda wa kuma mweri wa 5, follow Follow up, follow up. So hakuna kitu anafanyiwa. Hakuna hata ũrĩa arĩkirie chemo ũhoro ũgĩthira, kĩrĩa manjĩrire ndikage painkiller, no gũtirĩ ndawa ĩngĩ. Hakuna dawa. Nikafora hapo. Ĩrĩa arĩ arengwo kũgũrũ mweri wa 7 date 17 nĩguo manjĩrire, no itiagĩkinyire, itiakinyire kwĩ tarĩki 6 wa 7 rĩ. Arengwo date? Date 17. 17. Eh, mweri wa 7 nĩguo arengire, no itiakinyire. Kwĩ mweri wa kwĩ tarĩki 5 rĩ, mweri wa 7 rĩ, akaanza kũhema. Mũgomo wa mũico warĩ wa tarĩki cigana? Kiririkana. Wa mweri wa 7, gũtirĩ mũgomo warĩ wa mweri wa 7. Maandamano. Nĩ maandamano. Maandamano hĩndĩ ĩyo nĩguo akĩnjĩra hihi nĩguo twarĩ tũcoke. Ngĩhũrĩra ndagĩtarĩ ũcio ngĩmwĩra, "Hey, pole, kuko hivi na hivi, tutakuja." Akĩnjĩra, "Hapana, ni kubaya sana, msikuja." Na nikimwĩra ati, "Ai, Nancy anahema." Akĩnjĩra, "Fanya hivi, mpeleke Naivasha alafu mkuu na gũtirĩ ũndũ ũngĩ akũnjĩra, mpeleke Naivasha alafu mfanye nini, mkuje." Kana kwarĩ mũthenya wa Friday, mwana akĩhũma. Rĩu akinya handũ twararaga na maĩ na painkiller, nĩ arahũma mũno, nĩ arahũma nginya ũkona bado anaenda kũgũrũ kũu gwacokire gũkĩanjia gũkareta ũbimbe hapa, gũkĩanjia kũimba, tondũ nĩ twarĩ ndawa, nĩona mwana ũcio nĩ eretwo, no hakinyire handũ ndawa ciathira, twaga gũthiĩ gũcoka ndawa, akĩremererwo, agĩikara thĩ, ndegũkĩra, ndegũkĩra harĩa arĩ. Nĩrĩ kwarĩ mũthenya wa Friday, akĩhũrĩra thimũ, ndarĩ gwetha nyanya kara kũrĩa kĩanda, kĩnjĩra, "Mam, kuja haraka." Ngĩmwĩra, "Nini Wambui?" "Hapana mam, kuja." Ngĩthiĩ ngĩkora mwana ũyũ no kũhũma. "Unaumwa?" "Hapana, lakini venye nasikia huko." "Eh, mamu, hapana, twende Nakuru." Ngĩmwĩra, "Nancy, leo ni Friday, najua ni Friday, hatutawapata." "Hapana mam, twende tukae Kashot, watanipata huko Monday. Twende tukae Kashot, mimi sitakubali kukaa kwa nyumba tena. Wanipata wapi? Kashot." Ngĩmasa, tutafanya aje? Ngĩwĩra sister kwa thimu makĩaria, akĩnjĩra, "Auntie, sijauambia mahali nimefika, lakini nimelemewa." Ũguo tũgĩkombora gakari, tũgĩthiĩ Naivasha. Athire mĩrukĩ-inĩ. Gwĩkĩrwo mĩrukĩ. Ĩ, gwĩkĩrwo mĩrukĩ. Ndarĩ ndawa, ndawa iria ndeirwo ngũre tramadol. Tramadol ati inapunguza uchungu haraka sana. Rĩu nĩyo e mĩrukĩ-inĩ, ngĩrwo ngũre tramadol cia 1800, tondũ per day athecagwo tramadol 3 per day. Twathire mũthenya wa Friday, Saturday ngĩthiĩ ngĩkora bado ni weak, lakini bado uko kwa oxygen. Haya, tukiaria nake akijira, "Sahi mami, mimi ni afadhali." Na akaja gutheka, "Sahi mami, ni afadhali." "Eh, sawa, lakini nitapona mama na nitarudi shule. Mimi narudi shule mama na nitasoma. Na mama, wacha nikwambie, nitakuja kukununulia plot na nikujenge. Au tarenti tena mama." Ikara. Tukiaria nake Monday, Sunday arĩ o mwega. Monday, Tuesday, Wednesday nginya nĩ athekaga, nginya nĩ arĩaga biũ. Friday agĩkinya handũ ngĩmwakĩnja nĩrete ugali, tondũ ndathiaga rũcinĩ tene, ngathiĩ ranji na ngathiĩ hwainĩ, menye mwana ũcio araire, tondũ nderare kũu ndingĩrara na menye ũrĩa atindire na ũrĩa ekũrara. Koguo ndathiaga maita maigana 3 mũthenya. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa mburoti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Mburoti ciĩ handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area, na mburoti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau, hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna mburoti cia 100 by 100, quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ, mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately na wĩ Gĩtengera, ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Mburoti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno, ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona mburoti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengela Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Ngĩthiĩ ndagĩtarĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, huyu mtoto wako survive bila oxygen, tafuta ministry wenye utafanya nini, hata kama mtatoka utafute oxygen kae kwa nyumba. Rĩu ngĩra atĩrĩ, Simon, kai ũyũ nĩ mũrigo ũngĩ, mwana ũyũ nde survive kama ana oxygen. Hau nĩho hakinya, hau nĩho ndakinyire. No ngĩra Ngai wakwa ndeithia, tondũ rĩrĩa mĩrĩko yaingĩra nyũmba, mwana ũyũ nĩakorwo na stress na nĩndakorwo na stress, ndihota kumagara ngamwethere rĩngĩ nĩ yathira nguruta kũ. Nĩ haritũ. Haritũ. Ngĩikara nake akĩmenya ũguo. Ndagĩtarĩ mũnene agĩũka on Wednesday akiuga, hihi mamu wa mwana ũyũ erwo atĩrĩrĩ, ndakae kũhoria thimũ, ndĩrenda twaranĩrie. Ndio hiyo mali shida imefika. Kĩra kĩrĩ rĩu gũgũthiĩ atĩa? Ndagĩtarĩ ũrĩa wamũrutaga thakame rĩ, na ndĩmũcokagĩria Ngai ngatho, juu daktari alinisaidia sana, nilikuwa natumia back door. Aje ndakwĩra atĩrĩrĩ, usikuja kulipa cash out, kama unajua siku ya kutolewa damu unanipigia simu, tondũ after 7 days athiĩ arutwo thakame, before 3 days arutwo thakame tũtathiĩte ndawa. After, before after 7 days rĩ, ararutwo thakame ĩmwe, before 3 days ararutwo thakame maita maigana matatũ. Ĩno ya mbere ĩtarĩhĩte cash out rĩ, nĩ ciringi 700. Ya kerĩ rĩ, ici nĩ maita matatũ, he ya ngiri, he ya ngiri, he ya 700. Icio nĩ mbia cigana? Na mũtirĩ ũndũ mwĩkĩte na hinda ndũrĩhĩte cash out. Ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra, ndĩmũcokagĩria Ngai ngatho mũno. Dr. Paul Mali huko, I thanks you nĩ ũrĩa wandeithirie, nĩ andeithirie mũno. Anjĩ ndikanarĩhe cash out, bata tu ngamenya mũthenya. Ndamũhũragĩra thimũ, anjĩtagia ciringi 500 kũrutwo thakame maita macio mothe. Rĩa mbere ndĩmũne 200, rĩrĩ rĩngĩ ndĩmũne 500. Ananitolea damu na ananipea risoti napeleka. Niwe ndamwĩtire akĩnjĩra, reke ngĩkwĩre mama Nancy, walikukosea na wamekosea sana huyu mtoto, tondũ rĩrĩa aheirwo ndawa ya mbere noguo mangĩakwĩrire thĩna hario na wende kwa kipimo, wampime CT scan na wampime nini MRI, ndio uone venye ina grow, ndio ina grow fast, lakini mali imefika ndio akĩhĩngĩca rĩu akĩona rĩu nĩ ndaona ta meciria makwa mahĩtana. Ngĩmwĩra, kwani Dr. Paul anjĩrire hihi inaonekana kama inaenda kuguza mifupa, no ndendire kũnjĩra mahũri, inaonekana inaenda kuguza nini mifupa. Ngĩmwĩra sawa. Hĩndĩ ĩrĩa ndiakĩrwo nĩ ndagĩtarĩ mũnene ndĩmuone, ndagĩtarĩ ũcio ndiamuonire, ndiamuonire Dr. Paul, ndiamuonire Simon, ndiamuonire ona njĩra ndikahorie thimũ, ndiamuonire. Ndathire kũu thikũ ici Wednesday na Thursday, ndiamuonire. Ndagĩthiĩ kũria ndagĩtarĩ aya makarega, makaja anasema anakuja, anakuja. Koguo maramenya mwana nĩ thikũ aratara na matikũnjĩra, matikũnjĩra. Ngĩthiĩ Friday, Friday nĩguo ndakorire mwana ũyũ no kũhuma. Nĩ ndamũkoraga rũcinĩ, kitanda yake ilikuwa inaangalia kwa mlango. Rĩu nĩ andoraga, ndakoraga okĩrĩte aikarĩte thĩ anjetereire. No Friday ndiamũkorire, ndamũkorire toro. Ndamũkorire toro rĩ, nĩguo ndamũhũrire mbica. I think kwĩ mbica ndagũtũmĩire, nĩguo ndamũhũrire mbica. Ndamũhũra mbica rĩ, tondũ nĩ ahumaga mũno mũno mũno, alikuwa na hema sana. Ndamũhũra mbica rĩ, nĩguo ndacokire ngĩmwĩta. Ndamwĩta rĩ, e gĩtanda-inĩ ahumaga ũguo Friday, mũthenya wa Friday. Nĩwona ũrĩa arahũma e toro? No hĩndĩ ĩyo ndamũkoraga aikarĩte thĩ, no Friday nĩ kũhũma ahũma, ahũmaga gĩthemba kĩu, na ndendaga nginya ahũrwo mbica nĩ mũndũ, ndendaga ahũrwo mbica. Ngĩcoka ngĩmũtakithia, "Hĩ, mamu, na nina hema, nina hema." Ngĩmwĩra, "Unasikia aje?" Hapana. Haya, tũmĩruke mĩruke ĩno ĩhuana ta ĩgũthira rĩ, ũkona acenjia maitho na akanjia kũrĩra. Ngamũria, "Na nisi nini?" "Nasikia kitu inakuja inafunga hapa, ndio naanza kulia." Kĩndũ kĩoka gĩkahinga kũu lungs na kĩni ciothe nĩ irĩkĩte na tũtiramenya. Na matira Matiranjĩra. Na mwana akomire wiki ng'ima gũkũ district. One week. Tondũ athiĩ mũthenya wa Friday, ahurũkire the other week on Sunday. Ngĩthiĩ akĩnjĩra mam, uniletee ugali na maziwa lunch. Ngĩmũtwarĩra ngima, ndamũtwarĩire ũcũrũ na maĩ ndĩmũbanguthe na ndĩmũcenjie na ndubia tondũ ndetwo ndikanamũhe cukari. Ũguo ndacokire ngĩmũhe kĩ, ngĩmũhe cũrũ ngĩmwĩra nitakuja lunch, nikupikie nipikie ugali na maziwa, ngĩmũrugĩra ngima. Ngima, irio cia mũico nĩcio arĩire mũthenya wa Friday. Akĩrĩa na akĩrĩa wega biũ na nĩ arĩire wega biũ. Na ngĩcoka hwaĩ-inĩ akĩnjĩra mama nilikula nikashiba, wacha nitakula usiku niwekee hapo. Ngĩmwĩra sawa, tũgĩikara nake nginya thaa igĩthira. Akĩnjĩra mamu nyie endeni tutaonana kesho. Ngĩmwĩra sawa, tutaonana kesho ulale poa, ulale poa. Saturday gũthiĩ rĩ, ndakori mwana wakwa nĩ ehĩirwo, ndarĩ ararĩa. Atwĩrire atĩ na mwana wambia mkuje mapema lunch. Unajua sikukula jana usiku, mkuje mapema. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩwe gũbogotha rĩu. Ngĩmwĩra atĩ ni hapana, mimi sikukula lunch. Ngĩmwĩra basi kunywa uji, akĩnyua cũrũ. Ngĩmũhe maĩ, ndamũhe maĩ rĩ, my dad nĩ augire nĩ egũka mũthenya ũcio wa Saturday. Baba nĩ okire Saturday mũthenya no natwĩra tũmũtware ranji tene. Mamu nilikuwa nakwambia unichemshie mahindi na ujai nichemshia mahindi. Kama unajua venye mahindi ilikuwa inakosa, lakini ile wacha niende nishughuli. Nitatafuta mahali kuna mahindi mchemsho nikulete. Akija mamu nilete. Na twatigana rĩu Saturday hwaĩ rũcinĩ nĩ tũcoke ranji. Ranji mwana piũ ona nĩ arakũrora na nĩ araria. No lakini ukiuliza aikarĩte o ũũ rĩ alikuwa anatetemeka na hii side. Na ndagĩtarĩ no gũtirĩ ũndũ mareka. Trauma ndogo tu peke yake na maji na oxygen. Gũtirĩ ũndũ mareka. Ona ata ata ngĩthira atĩ pain kila tu okorwo nĩ ũigua trauma ndogo nĩ ĩrathecagwo. Maratathi mothe nĩ ndĩmaigĩire hau Kenya sijawape na matiranjĩra ũrĩa ngwĩka. Baba agĩũka oka rĩ akĩmwĩra Wambui unanijua? Yes, wewe ni guka. Akimwona sasa nimekuja kukua, akijira sawa. Mimi guka bado niko sawa. Baba ona ndamwarire aumire nja agĩta mũtumia ũngĩ akĩmwĩra rĩu rĩ niĩ nĩ guka wa Wambui na nĩ ndoka na nĩ ndona mwana ũcio wa mwana wakwa no nĩ ndamuohora mwana ũcio nĩ atũtiga. Sasa hiyo anaongea anaongea niĩ ona baba ndekũnjĩra atumia angĩ twateithanagia nao mahoya rĩ makĩrega kũinũka akĩra we rĩ thiĩ ũmũrugĩre ũmũrugĩre kĩrĩa ũkũmũrugĩra na ũmũhiũhĩrie maĩ marĩ atumia no tũtirauma gũkũ na Wambui nĩ endia atumia acio mũciende home wacheni mamwende nyinyi mũciĩ mũciende atumia acio ndamatigire makoma na kũu thibitarĩ na kũu rũgongo makĩhoya magĩthaitha Ngai na niĩ ngĩra Ngai ũndũ ũmwe Ngai mwathani gũtigakinye handũ nĩ kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre na mwana ũyũ wakwa aritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre no Ngai niĩ ndirĩ ũndũ nguga na ndirĩ na wĩki ũngĩ nimejaribu yangu yote kuamka usiku tũkagĩra thaa 8 cia ũtukũ tondũ gũkũ tũrima thaa 10 thinacara tũkore na 10 na singaichelewa usiku hata moja na ndirĩ ndaga ndawa ona ĩmwe hata ka immunity taku ilikuja tu chini sikuma hakuna siku ingine. Baba akĩnjĩra atĩrĩ tigwoi na thayũ na mũikare na thayũ bathi akaenda home niĩ ngĩtigwo ndĩna atumia aya makĩnjĩra we koguo we inũka ĩ thiĩ ũrehe maĩ reke ithuĩ tũikare kũ rĩu rĩ o nĩ maramenya ũrĩa kũrathiĩ no bado mwana arĩ oho no lakini ili unamuona nĩ araria no wamũhutia ũraigua tarĩ Mbaya. tarĩ mbarabu tũgĩcoka Saturday hwainĩ ngĩrwo ĩ mwana ũyũ rĩ ndarĩ ararĩa imagine mara mwana ũcio ndarĩ o ũrĩa arĩte Friday lunch ndarĩ ararĩa hawezi tafuta means ingine maji ilifanya hivi tafuta glucose umpe maji ya glucose nĩ ũrĩa maranjĩra tafuta glucose umpe maji ya glucose mwana ũyũ ndĩruta mĩrukĩ ũkũmũhe atĩa Simon Ndũkũmoria ũguo ndakĩmoririe manjĩrire fanya jua venye utafaa Ndakirie glucose na maĩ mararu, nikatafuta straw juu ukimtoa oxygen anaanza kupiga nduru. Rĩu ndagĩrire straw na gũkũ rungu ũikunje ndĩkaune kaingĩre kanua. Ninywe ikombe igĩrĩ cia maĩ ma glucose na ngĩmwĩra amemaliza vikombe mbili, akija kama amemaliza hiyo itamsaidia. Ngĩmwĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tondũ niĩ ngũinũka rĩ ngũkũ rũciũ rĩ mwana ũyũ egũteithĩka atĩa? Tuache tuone kama tutapata laini kwa mkono tutumie drips tumwekee maji ya oxygen. Magĩũka twarĩ na atumia atatũ magĩũka anga nĩ anutire amũtheca rĩ anjiri kuma thakame njirũ na maĩ akĩnjĩra fanya hivi wacha alale ile kazi nataka kumfanyia asiwezi nikafanya mkiwa hapa. Kimwili, kwani ni kazi gani mnataka kunifanyia mtoto? Akijira hapana, nataka tutoe huku, tutatumia huku marute mĩkiha ĩno mamwĩkĩre maĩ gũkũ no nĩ kũhĩngĩca marahĩngĩ marenda njehere. Ngĩra sawa. Mwana ũyũ ngĩona nĩ arainaina arabu amũhutia nĩ arathigina nĩ ta mũhehu na ti mũhehu, ni kama kitu kĩauma barafu-inĩ, ona nĩ ta maĩ ti ta maĩ. Ngĩmwĩra Wambui, unasikia baridi? Sisikii baridi no nĩ arainaina. Ndahũrĩrwo thimũ nyũmba mũrĩngĩti ndeherai mũrĩngĩti wa Wambui, ngĩreherwo mũrĩngĩti ngĩmũhumbĩra. Anjĩrire mama si uende nyumbani. Ngĩrigwo mangĩikara hau Simon. Ngĩũria atĩrĩrĩ, magerio maya mothe rĩ ndĩragerera nĩkĩ kĩratũma ngere gwitũ kũrĩ ciana 11 na mimi napitia hii. Ndirĩ mũthuri, I am disability, ũyũ nĩ mwana wakwa shida gani? No harĩ mũtumia warũgamire na nĩ waheire namba ya kuikaraga Nairobi etagwo Penina. Penina nĩ arũgamire naniĩ kama mzazi, sio kama sister, tondũ nĩwe ndwari ya mwana ũcio in and out. Arũgamire na mwana ũcio na ndanjũĩ na ndimũĩ, onire ũthiũ thimũ-inĩ akanipigia simu. Arũgamire na mwana ũcio kuma kĩambĩrĩria na nĩ ndĩramũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũrarũgamire na mwana ũcio wakwa. Tũgĩthiĩ ngĩinũka, mwana ũcio ngĩona nĩ andora agĩkoma. Nĩ Saturday, Sunday gũka rĩ ndaumaga gũkũ 11:30 thinacara hingũre ngĩti-inĩ, ngĩhingũrĩrwo. Gũkinya ngĩti-inĩ niĩ kũingĩra rĩ nĩgetha njikũrũke thiĩ wondi rĩ ngĩcemania na mũtumia ũngĩ arĩ friend yakwa athambagia kũu. Thamini yakwa ĩkĩnjĩra mũnengere bag ĩyo agũtwarĩre. Ĩ ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ mwĩre atĩrĩrĩ agũthambagĩrie mwana rũcinĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩ wacoka wĩra wa ũtukũ? Ĩĩ nĩ ndacoka. Ĩ koguo ĩ tondũ nĩ ndĩrona ta ndĩracererwo mũno rĩ ndiraga time ya gũikara na mwana ũyũ tondũ nĩ ndĩramũbangutha na ngamũhe irio. Time ya gũikara nake kwaranĩria nake kana kũmũmĩrĩria ndirona tondũ ingĩkauga nĩ kũmũthambia ndĩmũhe irio mathaa marakorwo me mathiru. Kuma rũciũ rĩ ile ilikuwa sabasaba, kuma rũciũ rĩ ũkage ũgeka atĩa ũgathambĩria. Anjĩrire atĩ tamba ũkinye kũu noguo anjĩrire, ndamwĩra wacha nikwambie ti ũguo ũranjĩra, chukua hiyo bagi hata wewe uende huko. O rĩmwe ngĩihũrĩria mwana wakwa ndarĩ ho, ngĩihũrĩria oya bagi ĩyo nayo akĩnjĩra aca gũtirĩ ũndũ, ngĩmwĩra aca ũguo wanjĩra nĩ ndaiganĩra. By the way nilienda na nikakuta venye mtoto wangu amelala, ndakorire eherire, ndakorire nĩ eherire ndarĩ ho. Mwana wakwa athire ũguo form 3 mweri wa 7 mwaka ũyũ, mwana ũcio arahurũkire ũguo. No ngĩyũria ciũria nyingĩ tondũ no ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndetĩkia, ndirĩ ndetĩkia. Rĩu kĩndũ kĩngiaga nĩ ndaremirwo nĩ gũkaruta nguo ciake nyũmba. Kũruta nguo ciake nyũmba? Nilishindwa kabisa, ona mabuku kila kitu thiaga ũguo ngakora nguo cia mwana wakwa ngoya ngacicokanĩrĩria. Nĩ ndaremirwo nginya gũgaciheana, nilishindwa kabisa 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 kabisa. Ciothe ndiendaga na nĩ ndĩmeraga ndiendaga mũndũ ũrathaka na kĩndũ kĩa Wambui tondũ nyonaga atĩ ta mwana ũcio tagoka. Ndirĩ ndetĩkia mwana wakwa ũrĩa athiĩ, wakasema ni cancer, mwaka ndũnathira. No kĩũria kĩmwe my neighbor nĩ anjĩrire tondũ ngoragwo na gathoko ngĩrĩkia kũhinga hwainĩ anjĩrire atĩrĩrĩ reke ngĩkwĩre ndahinga ndĩra kahĩĩ gakwa atĩrĩrĩ gũtirĩ mũtu nyũmba tũthiĩ tũkagũre mũtu na tũgũre Wambui iria. Anjĩrire ona nĩ weka wega nĩ gũka ĩ, he ũndũ ndendaga gũkwĩra. Ndwari ya mwana waku rĩ, ti mwana waku ũrathĩrĩirio, we nĩwe ũrathĩrĩirio. Ngĩtukanĩrwo Simon, ngĩrigwo anjĩra atĩa. Ndamwĩra ũndũ ũcio nĩ ũkahe rũciũ. Ndarokire hau rũcinĩ, anjĩra ndĩrakwĩrire nĩguo, tiwe wathĩ, ti Wambũi wathĩrĩirio, we nĩwe wathĩrĩirio. Ũgũthwo ũndũ ũtakahota kuma nyũmba. No. Na ndiamũririe, ndiendire tondũ ũndũ wa mbere niĩ ndiendaga mbara na ndiendaga ndeto cia nginya no ndamwĩre ke ngĩkwĩre better me ndĩragerera we ndwĩkire ũkagerera rũciũ. Harĩa mũikarĩte thĩ mũkaria ndeto icio rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna. Mũtimenyaga ngĩthiĩ tondũ nĩ sure na nginya nginya matiamenyaga ngĩthiĩ ndawa macitukiaga ndirĩ kuo tondũ ndĩrathiĩ ũtukũ ngũcoka thutha wa thikũ 3 na gũtirĩ mũndũ niĩ nderaga. We nĩwe wathĩrĩirio ũndũ ũtakahota kuma nyo na nikajua ni ukweli. Twĩ ndawa ya kerĩ rĩ, nĩ ndaumire he ndawa nderirwo ngũre ndawa ya thakame. Nilikuwa nimeweka vitanda zao double decker. Kuna kitanda ya huyu msichana mkubwa na ya huyu msichana wangu na gĩakwa. Ngĩmera tondũ hapo inanjia kũigua mwĩrĩ ũru rĩ, reke ndute gĩtanda gĩkĩ ngwambĩtie gũcakũra gĩtanda kĩa igũrũ ĩ, arara gĩkĩ gĩkĩ gĩa thĩ. Na rĩngĩ agatũka yani tũikara mũtũrĩre ũngĩ mũtũrĩre ũtarereweka. Ndathire kũhaimba harĩa ndute nguo, sikufichi Simon, ndaumire harĩa igũrũ ngĩgwa thĩ, nderigirwo ndagĩka icio na ndimenyaga kĩrĩa kĩangũithirie. No Ngai nĩ ahotanĩire na akiuga gũtirĩ na thĩna kũngĩkorwo nĩguo gweka atĩa, nĩguo mũbangĩte. Yes mwana wakwa nĩ arwara tondũ korwo nĩ niĩ rĩ, ciana ici cingĩarora kũ? No ngĩra Ngai wakwa ndeithie na mwana wakwa athire ũguo Simon mwezi wa 7. Sasa mwezi wa 6 ndio nilikuwa na kutafuta, kulikuwa kumewaka ikashindikana, lakini mtoto alienda hivyo. No nindacokire ngĩra ithe na ithe agĩtĩkĩra na akĩnjĩra no sawa, no ndagĩũkire mathiko. Ndokire mathiko, ndokire mathiko. Rĩu mwana arathire atĩa? Arathire ũguo akora nĩ ahurũka. Ngĩkĩhũrĩra andũ thimũ, andũ nĩ mokire na makĩndeithia na nĩ mandeithirie na rĩti nene mũno. Ngĩhũra nginya thimũ cukuru magĩũka na makĩiga mwana na no matwarire mwana nginya mũciĩ na tũkĩhurũkia mwana ũguo. Mwana wakwa ndiga ũguo. O Kericho? Aca. O Nyandarua, Nyandarua. kũu Nyandarua. Kericho twathire Nyandarua, Nyandarua. Kũu nĩkuo mwana twahurũkia. Nĩguo. Oi, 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 oi. Rĩu ũkoretwo ũgĩikara atĩa? Nĩkĩ wĩkaga? Gathoko. No gathoko, ĩ? No gathoko nyendagia. Ũcio ũngĩ akĩ? Ũcio ũngĩ nĩ ekire form 4 wa no arutagwo ibarũa tu cia kuhana njuĩrĩ gũkũ. No kairĩtu? Ĩĩ nĩ kairĩtu. Okay. Nĩ atĩa ũngĩenda andũ magũ support naguo? Rĩu rĩ, rĩu kũnjenjeria tu mũtũrĩre. Rĩu ndacoka thutha handũ hanene mũno harĩa mwana arora mwaka na tondũ tuge nĩ mwaka ndũnathira tondũ anjirie kũrwara last year mweri wa 9 nĩguo na mwaka ndũnathira, mwaka ndũnathira. No at least niĩ ũrĩa ingĩtwo niĩ nĩ ndĩkĩrutagĩra wĩra na ndiendaga atĩ gũikara atĩ ũtinde ũikarĩte ũtekũruta ũndũ ũreka. Nĩ nyendagia thoko, ndinangagia nyeni, nĩ nyendagia nyanya. Rĩu kĩrĩa kĩnene ndĩgua korwo no nyone tu ũndũ hote gũita makara. Nĩguo. Oh, makara no moke wega. Ĩĩ nĩ megũka wega, nĩ mokaga wega biũ. Makara. Kana wona korwo nĩ handũ ingĩona kanyũmba rĩ, gwĩka wĩra kau ndĩkanenehie. Nĩguo. Tondũ ndake ngauga no hote nginya kũigua korwo nĩ tarĩ cukuru ĩrahingũrwo mũndũ korwo nĩ ũrendia mabuku, nĩ ũrendia ma exercise book, matũramu, tũbe ũguo. Oye. Pole. Pole sana. Niĩ nĩ njũĩ mwana rĩ, mwana nĩ ahutagia mũciari mũno. Handũ hanene mũno. Na ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ ũgereire ruo rũnene mũno. Mũno mũno. Rwa kuona mwana ũcio akĩrwara, tondũ gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩna ruo ta ũcio. Ta ũcio mũciari kuona mwana wake akĩgiĩka e ũrĩrĩ-inĩ. Nĩ gathabarĩ gakoragwo Nĩ ke karitũ, gathabarĩ. ke karitũ mũno mũno mũno. Nĩ karitũ. Na finally mwana ũcio agacoka agathiĩ. Agathiĩ. Rĩu rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, ruo ta rũu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkwehereria. Gũtirĩ. Tiga o Ngai. No Ngai. Ona andũ mangĩũka haha matinde magĩkwĩra pole, Nĩguo. pole, pole, nĩ tũramenya ũrĩa ũraigua. Ngai nowe ũhotaga kwehereria nowe, mũndũ ruo rũu. Na tondũ nĩ ndĩraigua ndũrĩ ũrahona rĩ, tondũ kuga ndũrĩ watĩkĩra gũte nguo Ndirĩ ciake, ndetĩkia. ndũrĩ wetĩkia, nĩ kuga ndũhonete. Kũu nĩ kũgũrũ ũrĩa kwahuanaga ũguo. Ũyĩ, kũimbĩte ũguo? Na ithiĩ mbica ndagũtũmire ya iru. Rĩu haha nĩ Twĩ ndawa twathi kũrĩa twaikaraga. Rĩu nona hĩndĩ ĩno rĩ, hĩndĩ ĩno ya maandamano rĩ, nginya mĩũkĩre kũrĩa mũtangĩakĩhotire. Tũtingĩahotire. Kwarĩ kũrũrũ tondũ nginya rĩmwe Tũtingĩahotire. tũtiakĩhotaga gũthiĩ wĩra. Ndĩrona kwaimbĩte ũguo, kwaimbĩte ũguo. Oye. Kwaimbĩte ũguo. Pole sana. Kwaimbĩte. Reke tuge atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, Ngai nĩwe wĩ gĩtũmi. Nĩguo. Ĩtiguo? Nĩguo. Na nĩkĩo twĩragwo twĩhoke Ngai, tondũ ũngĩhoka Ngai rĩ, nĩ ũkoragwo wĩna mwĩhoko wa rũciũ. Nĩma. Ĩtiguo? Nĩguo. Na Ngai agĩka ũguo ekire akĩmenyaga, nĩ amenyaga, tondũ Ngai arĩ na hinya wa kũhota kũgirĩrĩria ũndũ ũcio ndũgekĩke. No tondũ nĩ ekire ũguo na ndoragio kĩũria. Nĩma, ndoragio Ngai kĩũria. arokũhonia ma ngoro yaku na wĩtĩkĩre kũhona o kahora o kahora o kahora o kahora, nginya rĩrĩa ũkaigua ngoro yaku nĩ yahorera. Although no njĩre andũ aya, ona mũndũ ũngĩhota kwarĩria rĩu mũtumia ũyũ nĩ arabatara kwarĩrio mũno, a lot of care, nĩ akũheana namba yake ya thimũ haha. Mũndũ ũngĩhota kũmwarĩria, mũndũ ũngĩhota kũmũsupport, we rũgano rũu nĩ rwahutia na njĩra nene mũno mũno. Nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ nĩgetha andũ aya aitũ rĩ, tũmorie tu mũndũ kũhota gũgũsupport na njĩra o yothe, gũkũnyitĩrĩra, ona gũgũcerera, mũndũ ũngĩhota gũgũcerera no agũcerere, na kwarĩrio mũno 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 mũno. Mahe tu namba yaku ya thimũ. Ndiũĩ kana nĩwonete iru rĩu ngũtũmĩire. He kĩndũ wonete ta kĩu mweri wa ĩtandatũ, hĩndĩ ĩyo nĩguo athiĩ arengwo kũgũrũ. Rĩrĩ nĩ iru. Nĩ iru. Oye. Mwana wa amwĩte kũnjenjeria mũtũrĩre. Pole mama, pole sana, pole pole. Ngai rĩ, Ngai no agũgũcenjeria mũtũrĩre. Ĩĩ, na he mũthuri wanjĩrire atĩrĩ na akĩnyũmĩrĩria mũno rĩ, akĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa Jesu akuire rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa Jesu manyitire Jesu na makĩmũhũra rĩ, Jesu arĩ mwana wa mũtumia, nyina nĩ aiguaga ruo mũno mũno mũno. Ĩtiguo mwana wakwa nĩ kũnyarirwo aranyarirwo, tondũ arĩ mwana wake arerete. No Ngai rĩ, Ngai nĩ amenyire ũrĩa gwĩka mũtumia ũcio na amũninĩre kĩeha kĩu na ruo rũu. Vacuum ĩyo akĩmenya ũrĩa akũmĩ replace. Ũguo nawe vacuum ĩyo rĩ, Ngai aromenya ũrĩa gwĩka nawe, akũninĩre ruo rũu, kĩeha kĩu, na akũhonie ngoro yaku, tondũ nowe ũngĩkũhonia. Ĩtiguo? Tuonanie nĩ kĩrĩa kĩmakagia rĩ, nĩ gũkinyaga ũtukũ haya ngugurumuka on my minds, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkaga hakiri-inĩ ciakwa. No gwĩciria ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio ndigagwo atĩrĩrĩ, ũkaga ũkahitio rĩmwe hakiri-inĩ na ũgacikia hakiri-inĩ ciaku ũndũ ũcio rĩu nĩguo nona ũkorwo ndĩrathiĩ na bara ũguo, thiaga ũhoro wa mwana ũcio nĩgũkorwo meciria yani aingĩitũka, tondũ ndirĩ ndeka atĩa. No no ũrerete mwana ndarĩ arwara, nĩ okaga within a few months, ũndũ nĩ woka na ũtuĩka nĩ weka atĩa. Within less than one year. Less than one year ndĩrakũrĩa nginya nguo ciake, even nginya nguo ciake, nginya mabuku, gũtirĩ kĩndũ. Ndaremirwo biũ, Steve Simon, ndaremirwo biũ kũruta nyũmba. Ona ũmũthĩ ũyũ ngeragia atĩ njĩre mũndũ ngũhe, ngaremwo. Ĩĩ, ona ndũkambe kũheana mũndũ nĩ ũndũ ũcio ũrĩa ũgũthiĩ ũgĩikaraga rĩ, nĩ ũthiaga ũkũ. Thaa ici you are still fresh, nĩ ũndũ njĩra nĩ mweri wa 7. Ĩĩ, nĩ mweri wa 7. Ĩĩ, rĩu kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ, nĩ gwĩtĩkĩra, ũkamba ũgetĩkĩra mwana ũcio nĩ athire. No na gwĩtĩkĩra rĩ, it will just take time. Time, ĩĩ, tondũ na gwĩtĩkĩra thaa ici njuga ndarĩ ho. No ũndũ ũcio ndiĩtĩkagia. Nĩ wĩtĩkĩre tu gũthiĩ ũguo ũrathiĩ, na Ngai ateithie tu matweka rũgano rũrũ, akũhe andũ a kwaranagĩria nawe, agũkwarĩria ũguo, nĩgetha ũthiĩ wĩtĩkĩrĩte. Na wetĩkĩra rĩ, rĩu ngoro yaku nĩ ĩgũthiĩ ĩhonete. Ĩthiĩ ĩhonete, ĩthiĩ ĩhonete, ĩthiĩ ĩhonete, nginya ũkore nĩ wahota kũheana nguo icio, nĩ wahota kũneana indo icio, wonage nĩ ũrona mbica yake, nĩ ũramwĩrorera na ndũraigua ũndũ. No Ngai nĩ agwĩka, Ngai nĩ agwĩka wega. Ĩtiguo? Ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha. Arata akwa tu, please ndeithiai kũrũgama na mũtumia ũyũ na njĩra o yothe ũngĩhota nayo kũrũgama nayo nake nayo, ndeithiai tu, ndamwĩhoya. Heana namba yaku ya thimũ. Haya, mũthikĩrĩria, namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 24 38 53. Cokera. 07 28 24 38 53. Marĩtwa? Ĩkũrehe Jane Mũrage. Jane Mũrage. Jane, Ngai arokũririkana. Ngai arokũririkana Amen. Na akũhonie. Nĩguo. Reke tũrĩkĩrie hau, ĩtiguo? Amen. Nĩ ũkũndũmĩra mbeca icio, mbica icio nĩguo tũhote gũciĩkĩra haha, tuonie andũ ũhoro ũcio. Ngai wa muoyo amũrathime mũno eroreri itũ mũgĩthiĩ gũsupport mũtumia ũyũ. Tunawapenda sana, asanti. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa, ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno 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 mũno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ, ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100, na ndĩrĩ broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha, kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb. Nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment, no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria, ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta two bedroom, ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka, hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia, no wake na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagie, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno. Nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru. Nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ. Ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta, mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona Chicken Inn cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa, Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ, 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra nĩ ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana. Hũra namba ĩyo ya thimũ, 0724 33 3313. Karibuni sana. Yes, nĩ twamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩ haha twĩ ta kambuni ya Tayari Lands and Housing. Niĩ njĩtagwo Saimo K na ngakĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩno, na ndĩkĩmwĩraga mwatuona handũ ta haha, mũkamenya twĩna maũndũ merũ, maũndũ tũmũreheire, maũndũ mega mũno mũno. Ũmũthĩ mũgũnda ũrĩa twĩ naguo nĩ ndĩrona wĩ handũ hega mũno, tondũ ndarora ũguo ndĩrona rami harĩa, na handũ haha ndĩrona he hega mũno mũno mũno. Na kuma rami-inĩ ona kamori nĩ ndakũruta max, tondũ ũranjĩrĩte hau no anga mita anga 400, ici mita 400 haha haha ona nĩ hakinyu merĩ, ĩti hakuhĩ mũno, nĩ hakuhĩ mũno na rami, na nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩu nĩ ngwĩtĩkĩra tũgeithio nĩ kamori na director acoke atũgeithie na atũtarĩrie kũndũ gũkũ ũrĩa kũhana. Karibu sana, asanti. Kamori, geithia eroreri aitũ. Yes. Mwĩroreri wa Saimo K TV, tũmacokerie ngatho Saimo mũno. Ĩĩ, nĩguo. Nyambe ndĩmageithie. Nĩ njũĩ Ngai no amaigĩte wega. Ĩĩ nĩguo. Twarĩ nao January. Ngwĩciria mũgũnda wa mbere twendirie January ta 5 hau. Nĩguo twamerire nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra. Ĩĩ nĩguo. Na arĩa matũrũmĩrĩire, Simon, nĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũtegũrĩire kĩndũ. Ĩĩ nĩma nĩma. Na Ngai nĩ aratũteithirie, mwaka ũcio nĩ twendia product njega mũno. Mĩgũnda tũkahota kĩrĩa marenda, Ngai agatũteithia tũgacemania nakĩo. Ĩĩ nĩguo. Ndĩkĩmageithie na ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere ũmũthĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kithioko. Ĩĩ nĩguo. Director nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria, no haha nĩ harĩa twĩna view ya taũni. Ona tũrũgamĩte haha, kũrĩa nĩkuo Kithioko. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Koguo gũkũ nĩ Kithioko phase 4. Director ambe agĩtũtarĩrie, nĩ njũĩ no ndĩrĩcoka haha Saimo K. Nĩguo. Yes. Karibu sana director, wĩgeithie eroreri, ũcoke ũtũtarĩrie tũmenye twĩ kũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu Saimo andũ aya no kũmageithia Ĩĩ. na ngeithi cia wendo wa mwathani Ĩĩ nĩguo. o rĩrĩa twĩrĩgaine nginya rĩu na ningĩ ona makĩria o toguo Kamori aiga tũrorete gũtiriha mwaka Ĩĩ nĩguo. nĩ tha cia Ngai ti ũhoti witũ. Ĩĩ nĩguo. Koguo na ithuĩ nĩ tũĩ customer aitũ othe o harĩa marĩ Ĩĩ nĩguo. atĩ Ngai nĩ amaigĩte na akamamenyerera. Ĩĩ nĩguo. Tondũ kuma hĩndĩ ĩyo tũtikĩiguĩte ũru Ĩĩ. wonekanĩte Ĩĩ nĩguo. na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩguo nĩguo. Rĩu Saimo tũkoretwo o mĩethere gwetha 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 mũkerwo ũũ mũkerwo ũũ. Ĩĩ nĩguo. Tũrakoretwo twerwo Saimo nĩ customers. Ĩĩ nĩguo. Tũrenda tũya twa raithi Nĩguo. ũrĩa mwatwethagĩra. Ĩĩ nĩguo. Tũraguthũkana haha hegwĩtwo kwa Mthosi. Ĩĩ. Tũramarehera product. Nĩguo. Saimo maracioya na ihenya mũno. Ĩĩ nĩguo. Mũno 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 mũno. Ĩĩ. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Ĩĩ nĩguo nĩguo. He project tũrakoretwo twendia haha. Ĩĩ. Maraiga tũrenda hau. Ĩĩ nĩguo. Na githĩ toho tũkĩrĩ Saimo? Noho tũrĩ. Noho tũrĩ. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ tũgĩkoretwo tũkĩng'ang'ana. O ta ũrĩa twaigire twĩ at their service. Very true. Kĩndũ kĩrĩa marenda Ĩĩ, nĩ nĩguo. tũkũng'ang'ana. Rĩmwe nĩ tũremagwo tondũ nĩ iragĩthiĩ igakĩaga. Ĩĩ nĩguo. No rĩrĩa cioneka Ĩĩ, nĩguo. tũkageria mũno makĩria gwĩka atĩa? Kũ make sure Ĩĩ, nĩguo. tuona product ĩyo. Nĩguo nĩguo. Rĩu ĩno Saimo rĩ, ona ndĩrĩ na maũndũ maingĩ Ĩĩ. tondũ o ta ũrĩa ngwĩraga Nĩguo. wĩ harĩa Nairobi wĩ Thĩka. Ĩĩ nĩguo. Oya ngari ĩrathiĩ moja kwa moja nginya Mwingi. Ĩĩ nĩguo. Ũke nayo ũkore taũni ĩmwe nene mũno ĩtagwo taũni ya Matu. Matu. Ndanakwĩra Matu ndigwĩciria gwĩ kĩndũ ĩtarĩ. Gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ. Bengi kila kitu iko huko. Gũtirĩ kĩndũ Matu ĩtarĩ. Wona waima ta kĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo taũni ya Matu. Ĩĩ nĩguo. Rĩu ũmenye nĩ kũrora ũrorete gũkinya. Ĩĩ nĩguo. Ũke nginya handũ hetagwo Gĩthioko. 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 Ĩĩ. Wakinya Gĩthioko taũni ũgũikũrũkĩrĩra o hanini ũrĩ o rami-inĩ wambatĩrĩre. Ĩĩ nĩguo. Wambatĩrĩra ũkore gacenta ke hau getagwo Mbĩria. Mbĩria. Ĩĩ. Ĩĩ nĩguo. Mũgũnda yũ ũcio. Yũ ũcio hau yũ. Nĩguo nĩguo. Nĩguo haha tũkinyange. Tũkinyangĩte. Rĩu ngũkũria Saimo rĩu rĩ. Ĩhĩ. Bara tiwe ĩrĩa. Ĩno ya rami highway. Highway. Garissa Road. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩyo ĩrĩa. Nĩguo. Ĩyo ti ya kũingĩra. Ĩĩ nĩguo. Ĩrĩa ti thitima. Ĩĩ nĩguo. Maĩ nĩ ngwĩraga haha twĩna ma Songea. Songea. Ĩĩ nĩguo. Ta rĩu ũngĩenda kĩrĩmo kĩnene opposite harĩa he mũndũ wĩna bohũrũ no kwaria mũkwaria. Ĩĩ nĩguo. Ĩno nĩ kanitha. Ĩĩ nĩguo. Ĩrĩa nĩ taũni. Ĩĩ. Mathukuru. Thoko Gĩthioko. Njĩra nĩkĩ kĩngĩgiria ũikare. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria ũikare gũkũ. Gũtirĩ. No wĩgwatirie. Ĩĩ. Na Nĩguo. kana nĩ thaa thita cia ũtukũ. Ĩĩ, nĩguo. Thaa cigana. Ĩĩ. Gũtirĩ thaa ũtangĩingĩra mũ. Ũtangĩingĩra mũciĩ. Ũtangĩingĩra mũciĩ. Ĩĩ nĩguo. Koguo Saimo ta ũrĩa tũrera andũ aya. Rĩu indo ici nĩ irathiĩ ikĩnyihaga. Ĩĩ nĩguo Na nĩguo. ta haha ona nĩ ũĩ wĩra ũrĩa tũrarutire kũhona. Very true. Koguo tũkamera igĩrĩrai rĩu. Ĩĩ nĩguo. Aria na kamori. Nĩguo, Na nĩguo. wakorwo ũtarĩ na kĩndũ kĩu gĩkũigana. Ĩka atĩa? Nĩguo. Na haha Saimo hatirĩ ũndũ ũtangĩka. No hakorwo he commercial. Nĩ ũkũiga residential. Ĩĩ, Ta rĩu nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno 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 mũno. Ũka wake ka warehouse haha. Ĩĩ nĩguo. Hĩndĩ ya magetha ya mbembe. Ona mbembe icio ndũgatinde atĩ ũgĩetha thoko. Aria na kamori. Nĩguo. Ĩĩ. Mbembe atacai nĩ rorio wiki. Aria na kamori. For real? Yes. Kama ũrĩ wa Ona ũngĩ wĩ haha. Ndĩrĩ o haha kama. Rani tũkĩnyonia. Ĩ. Ĩ, o rori wiki. O rori. Nĩguo. Rori tani 17. Mũgwanja. Aria na kamori. Nĩguo. Koguo rĩ, Ĩ. tukĩra andũ tũragwethera haha. Ũrĩa ũgwĩka product ĩrĩa ũkũruta hau. Nĩguo. Saimo. Ĩ nĩguo. Aria na kamori. Very true. Product yothe ĩrĩa ũkũruta hau. Aria na kamori. Nĩguo. Ĩ. Okay. Ĩ. Ĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ, Ĩ. koguo tũkamera ũkai Nĩguo, na nĩguo. mũndũ ndagetĩkĩre mwaka ũyũ ũthire. Very Kwĩ true. andũ aingĩ metwĩga makona tũrĩa twĩtaga atĩa? Tũndũ tũrĩa ũrenda kũhingia. Tũ resolutions, ĩĩ. Ĩĩ, tũ resolution twa mwaka mwerũ. Nĩguo. Na nĩ aingĩ mũno mũno maigĩte gũkĩrĩka. Ĩĩ nĩguo. Ke, kea. Ona ũngĩaga kũrĩkia rĩ, aria na Kamori Steve. Nĩguo. Kamori nĩ ngwaria nawe nĩ ũndũ wa haha. Ĩĩ, no nginya ũnyitithanĩrie tũigana ũna. Ĩĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ, Mm. andũ aitũ me karibu mũno Nĩguo. na Ngai amarathime mũno magĩ purpose gũka kũigithia na ithuĩ. Amen. Ĩĩ. Thank you mũno director. Ĩĩ. Noguo waria nĩ ũhoro wa ma. Handũ haha nĩ handũ hega mũno mũno. Eh, mũndũ ũngĩũria handũ angĩaka. Mũndũ ũngĩũria handũ angĩaka tũnyũmba twa. Ta rĩu iria nĩ thiti nyũmba cia gũkomborithia ciĩ haha. Yes. Mũndũ ũngĩenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia handũ ha gũikara rami ĩ haha. Na nĩ ndona andũ nĩ makĩte tũmĩciĩ twega mũno haha by the way. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka na ũceto wega mũno mũno mũno. Ona ũngĩũka ũnyitithanie tũya twaku tũna rĩ. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda? Hatirĩ ũndũ. Thitima ciĩ haha maũndũ mothe me gũkũ. Ũkĩthiĩ ũkona wĩ haha na nĩ nyonaga ĩna maũndũ maingĩ mũno. So na mwenye haru nĩ gatagatĩ wa Matu na Mwingi. Ĩĩ. Ũguo wĩna taũni igĩrĩ njega nene. So mwĩ karibu sana, reke tũigue Kamori agĩtũhe bei ya handũ haha. Na tondũ nĩ akũhutĩirie nĩ ndĩramenya ti atĩ nĩ bei tũngĩremwo nĩ kũgũra. So Kamori karibu sana. Nyita karapero gaka rĩu nĩgetha ũmere bei. Ĩĩ, Maũndũ macio mangĩ. mwĩroreri wakwa nani nĩ ndacoka. Ĩĩ nĩguo. Rĩu Saimo rĩ, nĩ mwaka tũrahinga. Very true. Na mũgũnda ũyũ rĩ, intentionally tũrendaga ũkinyie Dithemba. Tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa tũramahe gĩa thigũkũ. Tondũ Saimo mũgũnda ũyũ ũguo tũrendia, mama ndũngarĩ ndwagĩrĩire kuma ũguo. Gũtirĩ mũgũnda wĩ rami-inĩ wĩna thogora ũrĩa ngũmagwetera. Tondũ Saimo tũtinĩtie 50 by 100. Nĩguo nĩguo. Tũkamahe na ofa ya thigũkũ na ya kĩanjĩrĩria kĩa mwaka mwerũ. Ĩĩ nĩguo. Ũrĩa ũkũigua ndũmĩrĩri ĩno ateng'ere. Cash nĩ 180,000. 180,000. Ĩĩ. Nĩguo. Title inclusive. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. 180,000 hamwe na title. Ĩĩ. Bei njega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment tugaga ethe 50,000. Nĩguo. Ici ingĩ ebange gĩtiribũ kĩa mĩeri 6 arĩkie kũrĩha 199,000. 199,000. Yes. Wow, nĩ bei njega. Ona ndũnongerera mbeca nyingĩ hau. Aca. Ĩĩ. Ĩĩ. No toguo ndĩrakwĩra ĩno nĩ Christmas offer. Christmas offer. Ĩĩ. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Hau nĩ hega mũno. Koguo mwĩroreri witũ tũhũrĩre thimũ 0715 99 9909. Nake mũndũ ũkwenda gũtũcerera tũrĩ o harĩa Thĩka. Ĩĩ nĩguo. Ngwĩciria ithuĩ nĩ ithuĩ kambuni ĩrĩa ĩtarĩ yathama obici. Ĩĩ nĩguo. Koguo ndĩmere tũrĩ o harĩa Mco Plaza, tũkoragwo third floor room 302. Ĩĩ nĩguo. Na Simon nĩ ngwendaga gũkũ request andũ aya tũmere rĩu arĩa othe magũrĩte mbere ĩyo maigĩre title. Ĩĩ nĩguo Tondũ nĩguo. title nĩ nyingĩ mũno obici. Ĩĩ nĩguo. Koguo mũndũ ũtarĩ na thirĩ gwitũ na nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha, Ĩĩ nĩguo. reke tũtanathiĩ Christmas moke magĩre title. Ĩĩ nĩguo. Yes. Thank you mũno Mr. Kamori na ngwĩciria nĩ mwaigua hau atĩ kambuni ya Tayari noyo ĩtarĩ yacenjia obici. Na ũngĩkora rĩngĩ kambuni nyingĩ iria citunyaga andũ mĩgũnda maikaraga magĩcenjagia obici na marĩtwa. Gũkũ ihinda rĩu rĩothe no Mco Plaza, Mco Plaza, Mco Plaza na rĩtwa no rĩrĩa. Na handũ haha arata akwa na eroreri akwa ndĩmũcokerere o rĩngĩ nĩ handũ hega mũno. Ona ngwĩciria rĩngĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria wega no aigue hũ cia ngari. Rami ĩ haha nĩ ona ndikuga gũkwendia 180. Ngugaga gũkwendia 250 ta ici tũrendirie haha. Christmas offer. Nĩ Christmas offer. Ũguo rĩ mwĩ karibu sana sana sana. Handũ haha nĩ hega mũno mũno na ndigwĩciria hena ciea nyingĩ. Ũguo we wona video ĩno hũra thimũ no amahe namba ya thimũ 0715 99 99 09 kana ũcere kũu kũrĩa wabici nĩgetha tũtanarũgia mwaka ũkorwo at least nĩ wegwatĩra na kĩndũ gĩaku. Kana ũgĩkorwo wĩna kanyamũ ũngiuga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩ gaka ngũkĩrĩha deposit ya ngiri 50 mĩeri 6 ndĩhe at least by mweri wa 6 ũgakorwo wĩna gataitũ gaku. So mko karibu sana director. Ũkĩmaugĩre ũhoro. Rĩu no gũkiuga Ngai amarathime. Ĩĩ, nĩguo, He nĩguo. kaũndũ ndaigua Kamori ariganĩrwo. Ĩhĩ. No ĩho araigĩte. Araigĩte mũndũ wothe ũkũgũra tũburoti tũtũ Twĩrĩ. twĩrĩ cash. Ĩĩ nĩguo. Kamũtindĩka na ndũrũme ya Christmas. Hey. We, ndũkĩambe ũnengere ndũrũme. We, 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 we. Cash. Ĩĩ, Oh, cash. ĩĩ, Cash. igĩrĩ cash. Ndũrũme. Ũkamũtindĩka na ndũrũme. Rĩu ngwĩka atĩa ngĩenda twĩ? 180 igĩrĩ. Ngĩena mũgũnda na ndũrũme. Ĩĩ, ya thigũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kaĩ gũkũ gwĩ kwega atĩa ma? Ĩĩ. Ai, ĩĩ, director ona rĩu nĩ mũngĩani ni consider tondũ wa rĩrĩ ngĩgũrĩte ta rũrĩ na gũkũ na ithe ndĩigithirie ũtingĩakĩndi. Nĩ kamori. Yani ũranji maũndũ mothe nĩ kamori. Ĩĩ? Ah, hau nĩ hega mũno. Hau nĩ hega mũno, by the way. Ũguo wagũra mburoti igĩrĩ, ndũrũme ya Christmas. That is very nice. Thank you mũno nĩ ũndũ wa ũguo, director, nĩ ũndũ wa gũtwĩciria Christmas. God bless you so much. Ngai amũrathime mũno na nĩ tũmwendete tondũ mwaka ũcio nĩ mwatũrehe wega. Nĩguo. Mwĩta tayari na tũkĩte o wega kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie na nginya ona mwaka ũyũ ũngĩ nĩ njũĩ no tũgũthiĩ oro ũguo wega. So God bless you so much, erori aitũ, nĩ tũmwendete mũno na mũgĩe na ihinda rĩega. Mũkĩhũre thimũ ĩyo nĩgetha mburoti ici citigagĩthire, mwaka ũthire na ndũnagĩa na kĩndũ gĩaku. Asanteni sana, thank you.